Wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango, ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi mirioni 1 na installment ciringi mirioni 1 na ngiri 50. Deposit nĩ ciringi ngiri 200, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi ngiri 100 cash money na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties Farm Foundation. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia. Twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Gũthondeka kahũa gaka ka instant coffee, oya maĩ maku me matherũku, ĩkĩra thĩinĩ wa gĩkombe, ĩkĩra kahũa gaku na gacukari kanini tu. Na ndũkariganĩrwo no wĩkĩre thĩinĩ wa iria kana cai wa iria na ũnyue kahũa gaka gaku nĩguo mwĩrĩ waku ũnogoke wega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722 687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gakuĩ. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV partners na Barothi TV diehards. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa rũranjetereire, mũthenya ũrĩa ndanakoma ngamisi gũkenarua, tũtũnganie maitho nawe na ngerie kũmĩrĩria, ngũhingũrĩre ngoro ĩno nine nganja harĩ we. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake, mũiyi ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩ we nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Igĩrĩra guoko gwaku ngoro-inĩ yakwa wĩigue ũrĩa ũra nĩ wendo waku kũiyũrĩrĩra, negera kĩara mũnyendi reke ngwĩkĩre mbete, nĩ ũndoretio kũndoria reke thĩ yothe menye. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake, mũiyi ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio, harĩ we nĩho nyoneire ngoro Ũkĩngiria maithori Angĩkorwo nĩ kũrota Nĩngwĩrirĩria mũno Ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ Baby gũtikanake Ũirie ũrĩa ndanetha Ũrĩa ndanaherithio Harĩwe nĩho nyoneire Ngoro yakwa gĩkeno Ndingĩhota gũtarĩria Ndirĩ na ciugo njega Cia kũgana ũthaka waku Wa ngoro na wa mwĩrĩ No nyende ndũre nguonaga Maica-inĩ makwa baby Mawendo nĩ mathiraga Ũyũ ndũkanathire Angĩkorwo nĩ kũrota Nĩngwĩrirĩria mũno Ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ Baby gũtikanake Ũirie ũrĩa ndanetha Ũrĩa ndanaherithio Harĩwe nĩho nyoneire Ngoro yakwa gĩkeno. Iga matũ maku mwendwa ona niĩ ige makwa tondũ nĩ tũkwĩrwo maingĩ nĩ ũkwĩrwo maingĩ baby tũhinge mĩrango yothe kũrĩa wendo ũngĩũrĩra tũkũre nawe mũnyendi tũkoimie mbuĩ hamwe Angĩkorwo nĩ kũrota nĩngwĩrirĩria mũno Ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake Ũirie ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio Harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno Angĩkorwo nĩ kũrota nĩngwĩrirĩria mũno Ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake Ũirie ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio Harĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Wow. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa mahinda maya ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno we ũtwetereire we ũkũragia twĩkũ we ũroragia twĩkũ twathire kũ nĩ twagĩũka rĩu nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya wendo ti ũrimũ ona gũtuĩka harĩ o gĩkundi kĩiganu kĩiganu we gĩkoretwo gĩkiuga nĩ ũrimũ na tũti matiratũmakia. Ĩĩ matiratũinainia nĩ kuga nĩ ũrimũ. Acha. Ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ ti ũriu ti ũrimũ. Na rĩu kũu gũguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo gĩkeno kĩa ngoro rwa Daudi wa Chris na wakĩigua rũ expressaga ũkaigua biũ biũ kĩũndũ kĩrĩa kĩa wendo kĩa rurumũka gĩkahana tarĩ hĩndĩ kĩrambia na rĩu gakĩhana ta ũgũkĩririkana tondũ tũigana ũna na feelings nĩ irurumũkaga kumana na nyĩmbo tondũ rwĩmbo nĩ ta nĩ rũkoragwo rũkuĩte spirit rĩu koguo na maũndũ mothe anga nginya wendo no spirit. Ĩĩ tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩcokaga gĩgathiĩ na gĩkariganĩra rĩ no waigua mũndũ ũcio mũratiganire ena ũngĩ rĩ ũkaturwo rĩ ũkaigua he gĩthayũ ũraga thĩinĩ. Anyway ndimenyaga ũrĩa gũthiaga twaigua ex nĩ arahikanire Gũtirĩ andũrarĩ nake ti kaba ngĩrakũheire mweke rĩngĩ na ndũramwendaga. Angĩrokire ngĩramwĩrire ririkana ũrĩa wanjĩkire. Rĩu ndimenyaga ũrĩa gũgĩthiaga na hau ngwĩciria Grace nĩ arĩtũteithĩrĩria kũmenya otherwise nĩ handũ honekanaga He haritũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũtigwo kana agatigana ndamenyaga onete kĩ. No Makĩendana. ũrigagwo nĩkĩ wonete. Ĩĩ, ũragie mũndũ nĩkĩ wagĩrĩte gũkũ karĩ kĩndũ onete, no ti itherũ nĩ ma he hĩndĩ ũngĩhikania kana ũhike ũkore mũndũ akũgarũrũka ahana nyamũ, ũriganĩrwo nĩkĩ wonete. Tondũ exactly kĩrĩa ũrona tikĩo wonete. Ĩĩ, na angĩhorera nĩ egũkwĩra, "Thikĩrĩria, Ndiarĩ ũguo wonete." Niĩ ona ti atĩ nĩkĩ nĩ ngoma. Aigagĩrĩrwo ma ngoma. We ũrĩ wanyona hana ũguo ngũhanaga ũmũthĩ. Imagine. No nĩ egũcoka acokere. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Atĩrĩrĩ, ũrie kĩũria, tene nĩ kwarĩ ex? Ah, Ex ah, mami yaumire witũ na baba witũ Matiarĩ ndiendaigua na ex. makĩaria maũndũ macio ma Matiarĩ na ex. ex. Mwendwa arĩ ũmwe. Nani tene na tene. Na in fact hĩndĩ ĩyo na nĩ kuongerereka mongagĩrĩrĩka, ũkaigua atumia nĩ erĩ, no ndũngĩaiguire atĩ He ũrateirwo. Ĩĩ, very rare. Koguo ex irokire thutha ũyũ. Rĩu ngwĩciria macio nĩ maũndũ ma thutha ũyũ. Nĩ wega tũmenye harĩa ciaingĩrĩire, tũcicokerie oroha. Reke tuge millennium yoka rĩ, ngwĩciria nĩguo maũndũ macio mokire. Ĩĩ, na gĩthomo kĩingĩ na ũ Na gĩthomo kĩingĩ. Civilization. No andũ nĩ maigagĩrĩra gĩthomo. Ah, ti gũkĩigĩrĩra, harĩ o ũrimũ kĩeheragia, tondũ ningĩ ti gũkiuga atĩ acio matarĩ na ex marĩ akenu. Ĩĩ, Angĩ still, matũraga o thĩna-inĩ, no tondũ nĩ ta ngũrĩa Gĩkũyũ nĩ ta kũrĩa kwĩragwo, "Till death do us part." Mũndũ agakĩona reke eterere gĩkuũ gĩkamatigithania. Ya kũrĩ matũraga mahinyĩrĩrĩkĩte, ti kuga atĩ kwarĩ kwega igana kwa igana. Atumia a tene nginya kũngĩatuĩkire atĩ nĩ arahũrwo ndangĩathire. Athikũ ona angĩaga kũhũrwo akĩrigua angĩũra. Kwanja ririkana thĩna ũrĩa wĩ kwao. Ona tĩ thĩna ĩgĩconoko gĩa itũra atĩ nĩ araumire gwake. Ah, mũtumia ndangĩohire. Arabu tiga ũguo wana wahika hĩndĩ ĩyo rĩ, he thani yeheragio. Nĩ Nĩ ũndũ wa gĩtanda. mathĩna. Na gĩtanda Koguo era mamu wanyu nĩ ũroga ai gũkũ gũtirĩ gũkũ irio. Gũtirĩ irio ciaku. Thani yaku nĩ Kwanja menye yeherio. roka nginya na ciana. Koguo mũciari akũrekagĩrĩria na ngoro theru. Thikũ ici anga aciari matirarekereria ciana na ngoro Mwana theru. ikara acũthĩrĩirie, tondũ nakuo kũrĩa irarekererio bado rĩ, no ũthiĩ ũmũrekererie agagũcokeria gathandũkũ. Ũcio nĩguo thĩna. Ningĩ nĩ gũkũringana nginya kana nĩ mũgĩre kana nĩwe ũretwaraga. Na rĩu still Kũrekererio nĩ kwa mũndũ ũgĩrirwo ĩ, thutha ũyũ nĩo na metwaraga. Rĩu still rĩ, ona anake aya aitũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ arateithia nyina mũno rĩ, nyina agakĩrigwo rĩu rĩ, Ũteithio riumaga. Mũirĩtu ũyũ arokire- Assistant husband. That is it. Mũirĩtu ũyũ arokire aragiria ndeithagio. Ĩĩ, nĩguo. Na warora mũno ũkona anga no taguo, tondũ nao airĩtu nĩ mokaga makaingĩra ithenya, makanjia kũrũa, mahanage ta mathainĩ tarĩ mũiru. Na rĩu nginya mũciari mathainĩ akageria kũhana ta egwethera mwanake mũirĩtu ũngĩ, agĩciria Mwegenda. hihi nĩ ũrĩa ũragiria atũmĩrwo kĩndũ, atekũriganĩrwo hena transition yahanĩkire. Ĩni aciari nĩ mwaigua. Oi. Ngai no mwehokeku. Tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũgũkorwo tũgĩcira maingĩ megiĩ choleric, sanguine, melancholic, phlegmatic, temperament na personality nĩcio tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcihinyia na tũithĩranie na ngwĩciria tũngĩhota tũcirĩkie ũmũthĩ the better. Nĩ njũĩ nĩ ikorwo ikuĩte maũndũ maingĩ na nĩ igũkorwo na subtopics thĩinĩ cia maũndũ matiganĩte, koguo ũmũthĩ wethe karamu na karatathi. Na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte na njĩra ya gũkorwo atĩ matireyũĩ. Ĩ he mũndũ ũranjĩrire tũracemania nake o ũguo, ndikuga nĩ handakae gũkĩmenywo, na twacemania nake aranjĩra, "Barũthi, ndĩranire mũthuri wakwa tiwe thĩna, thĩna nĩ niĩ." Ĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩega tũngĩmenya thĩna nĩwe, no wĩciragia thĩna nĩ ũcio ũngĩ. Wanjagia gũconoka ũguo kirĩte rika. Ĩĩ, Ndũngĩona ndũngĩra kwanza ũcio ũngĩ. tũkĩarĩria haha twarĩria andũ othe. Koguo mũthuri waku no akorwo agĩthikĩrĩria na mũtumia waku no akorwo agĩthikĩrĩria, rĩu aigue thĩna nĩwe, either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, so you work on yourself, tondũ nĩ warĩkia kũmenya ũcio ũngĩ mwĩnake akoragwo e mwena ũrĩkũ na akoragwo e ũ, na wĩgũrĩire kũmenya ũguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tareke nyambe njĩke tũndũ tũigana ũna haha kamũiria ngaribicĩte, tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Grace ambia kwaria ũhoro ũrĩa akoragwo naguo. Barũthi, akoragwo agia tũrĩingĩra. Ndoria nĩ kwanja nyambe ngwarũke we. Eh, ndũngĩgeka ũguo, maũndũ maya nĩ matige gũtuĩka personal rĩera-inĩ. No nĩkĩ akĩrĩ nginya aya makũmenye. Eh, mũndũ ũnjĩrĩga kũnegenia agĩita Ũtanemenya maitho. Reke makũmenye, eh? Ũtakĩrĩ mwega. Niĩ nginya ngĩhĩnjĩte kuma tũnjĩre kacio na barũthi ndirĩ thayũ na kanini. Anga ndũkambe kũrĩa, ndũkambe kũnyua cai, ndũkambe ũkaihenya, tiga ũkaihenya. Eh, my friend, no nĩ kũrĩa kwerirwo. Rĩu rĩ, Ngai nĩ mwĩhokeku. Reke njambe ngũtware Sinai, kũrĩa mwena wa Konza mwĩroreri. Sinai Gardens Konza ĩ harĩa Mombasa Road. Andũ aingĩ matiũĩ Konza, Konza City ĩkoragwo Mombasa Road. Wona wahĩtũka Machakos Junction harĩa mbere kĩndũ ndagĩka 10 nĩ ũgũkinya. Ũkore project ĩ barabara-inĩ ĩrahenia na ĩgemete mũno. Ta rĩu ũngĩgerera ho ũtukũ matawa nĩ megũkwĩra ĩyo nĩ city. City ĩyo nĩ ya ĩka 5,000 na toro ũguo tu phase 1 nĩ ĩtĩkĩte shape. 2023 ũngĩona maũndũ marĩa marahanĩka kũu by January 2023 nĩ megũkwĩra atĩ ĩno nĩ city ĩra take shape na ĩthiĩte na mbere wega mũno. City ĩno rĩ nĩ ĩrehete onjorithia kuma thĩ ng'ima, tondũ akorwo he ũndũ ũtoĩ nĩ atĩ Konza City ĩraturwo ta Dubai, ĩrakwo ĩ smart city. Koguo wathiĩ thibitarĩ ciĩ mwena ũmwe ciothe, wathiĩ nĩ cukuru ciĩ mwena ũmwe ciothe, wathiĩ kwa nyamũ, wathiĩ kwa industries, ndũrĩthiaga gũcitĩra gwetha cukuru kũndũ kwĩna thoko. Wanyita? Koguo akorwo nĩ thoko ciĩ handũ hamwe, akorwo nĩ industries ciĩ handũ hamwe, thibitarĩ, akorwo nĩ maũndũ macio mothe megũkorwo magi kana gũkũ gũgĩakwo ta Dubai. It's a smart city. Apart from that, ĩno nĩ project thirikari ĩna interest nene mũno nayo, tondũ nĩ ũraiguire thimũ Kenya nĩ kwambia gũthondeka thimũ na cirambĩrĩria gũthondekerwo kũrĩa Konza City by July this year. That means we wĩ nja kana thĩinĩ wa Konza City hena maũndũ maigana ũna ũrabatara kũmenya atĩ gũkũ ti kũndũ gwa itherũ, gũkũ ti kũndũ wagwo nĩ gwĩciria kana nĩ ũkũgũra, nĩ kũndũ wagwo nĩ kũgũra ũcoke wĩcirie ũgwĩka atĩa nakuo. This project is within 10 km radius ĩrĩa Konza City ĩgũkorwo na interest nayo. We are talking of 2 minutes from Konza main gate, nĩho tũrĩ. 2 minutes from Konza main gate. We are talking of 800 meters kuma highway ya Mombasa Road. Na twĩ gatagatĩ ga current Mombasa Road na old Mombasa Road. Tũrakwenderia ciringi 1 million thamaka. Cash 1 million, installment 1,050,000, deposit 200, icio ingĩ within 6 months, na wona wagũra igĩrĩ tũgakwehereria ciringi 100,000. Plot icio ciĩna title na title nĩ inclusive. Rĩu we ũngĩaga kũigithia haha rĩ, nĩ ũkũnjĩra nĩguo ũngĩ ũrenda kũigithia, because this is one of the project ĩgucĩrĩirie andũ me diaspora, na nĩkĩo kuona andũ arĩa aingĩ maragũra Konza City me diaspora. Reason being, already nĩ yambĩtie kuonania. Ũngĩthiĩ Facebook ya Konza Technopolis kana YouTube nĩ gũkuonia Konza City nĩ kĩ. Andũ matiroĩ ũhoro wa Konza tũkĩambĩrĩria. Right now he mũndũ ũragũrire igĩrĩ tũramũhe discount ũmũthĩ, nĩ ekuongerera gĩa gatatũ. Rĩu ona ndiũĩ tũgũcoka tũmwĩke atĩa, tondũ no ongereire kĩngĩ akorwo nĩ arenda 100,000 ingĩ cieherio. Otherwise, this is one of the best project you can ever have. Oya namba cia thimũ, ũke inbox ngũtũmĩre mabu. Ũngĩhota cagũra igĩrĩ. Nĩ njũĩ no wone tarĩ goro, no harĩ mũthenya ũgakĩa ũhũrĩre thimũ ũnjĩre bũrũri nĩ wandeithirie na ndĩ beneficiary wa kũndũ gũkũ ndĩrendia. Ũguo ndirakwenderia kũndũ atĩ niĩ itarĩ. Ĩĩ, ndĩ mũ Pinnacle na Pinnacle ĩrigaine na Sinai Gardens. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, kana warie na Alfred 0706 002338. Ndĩkĩrĩrie na Baruthi Studios. Twĩna ofa ya mbica. Ũngĩenda kũhũrwo mbica 10 nĩ ciringi 2,500. Ofa ĩyo yambĩrĩirie ũmũthĩ, ĩrathiĩ nginya tarĩki 5 March. Ofa ĩno rĩ, nĩ ofa njega tondũ tũrĩhagia mbica ĩmwe 350, tũrakũrĩhia mbica ĩmwe 250, so for 10 photos 2500. It doesn't matter kana nĩ family kana wĩ single kana kĩ, bata nĩ atĩ ũrenda mbica 10. Ũngĩenda gwĩkwo makeup, ũhũrwo gabica kega, nĩ 1,500. Ofa yambirie ũmũthĩ 21st nginyagia tarĩki 5 March. Kwagĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũrwo mbica gũkũ gwa Baruthi Studios, namba nĩ 0718443333, 0718443333. Na mũngĩgĩtũcerera gũkũ Socian Estate, Gate C, house number 377, tũ thutha wa Shujaa Mall kana twĩ hakuhĩ na B Center. Ũgĩũka no ũhũrwo mbica rũcio, korwo nĩ mwega. Yes, karibu sana, Grace. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩ, Baruthi. Njũria. No niĩ ti hati bata nyume haha ndĩ mũrakaru. Ũhoro ũcio ndaigua wothe wa Konza rĩ, ũregaga kũnjĩra nĩkĩ tũtarĩ haha studio? Rĩu niĩ ũrekete cigũrwo na ndirĩ. Ngwĩciria we kĩrĩa wĩkĩte ndũĩ rĩu waregeire Naivasha, na rĩu Naivasha tiga poti mũrĩ na nĩ ndĩratigire ngagwatia ngatia rĩ. Tũtirĩ iria. Nĩ mũteithĩtie nakĩ? Ta rĩu we tondũ nĩ wĩigĩte Naivasha iria, rĩu ũteithĩtie nakĩ? Andũ arĩonaga ũtukũ. Kuma haha nĩ ũkũhe ndeto icio cia Konza wega. Let me tell you. Hey, that's very affordable, I think. This is one of the biggest city in Eastern Central Africa. Na andũ marathakaga na Konza City. Rĩrĩa marambirie kuona mbica iria ndĩramekĩrĩire na rĩu kũrĩa mitandao, tondũ Konza City rĩu mena Facebook page na YouTube. It is now reality. Nĩ maretĩkirie, no rĩu mũndũ aretĩkia twanendie 600 marĩ oha. Ona O haha. hĩndĩ ĩngĩ gavana. Yes, rĩu thaa ici rĩ nĩ mita. Na nĩ And let me ĩgũthonga, tell you, nĩ ĩgũthonga. mwaka ũyũ ũgĩthira, Nĩ igĩrĩ. Reke thimũ ciambia gũturĩrwo kwa mweri wa 7, Oh. koguo tũgakorwo tũkĩaria kĩndũ tofauti. Anyway, Ndingĩcoka na Naivasha tũtathiĩte Konza. Haya, mũndũ nĩ anjarĩria inbox anjũria ũhoro wa Konza nĩgetha tũcire. Karibu sana, Grace. Thank you, thank you. Mũthĩ ndakwĩgĩra nginya karaibi na hau. Nĩguo ndĩrona. Ndikwenda ũhũme. Nĩ ngamba ngarigwo kamũgate ka kĩathĩ kĩa mwathani rĩ, gagĩtigwo thutha. Tikwenda ũhũme. Karibu sana. Asante, asante. Yes. Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ nĩ ndaigua nĩ ũrakenia andũ. Na Nĩguo. nĩ he andũ mahũra thimũ makanjĩra. It's amazing. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩmenya, Nĩguo. tondũ nĩ ũru mũno gũthiĩ nawe gwĩkua mĩaka 34 na ndwĩũĩ, na maũndũ marĩa ũthiaga ũkĩhĩngaga andũ namo ona ndũĩ. We ndũĩ ũhĩtagĩria andũ ha, ũĩ ũrĩa ũhĩtagĩrio. Na nĩ wega ũguo wauga mũndũ ũcio ũrakwĩrire atĩ emenyete ũũ, atĩ nĩoĩ nĩwe wĩna thĩna. Na niĩ andũ aingĩ njĩraga andũ gĩkĩ, akorwo he kĩndũ gĩtagwo gĩcicio, nĩ gĩthomo gĩa personality. Ũikaraga ũguo ũkaigua a karĩ nĩ yaria ũhoro wakwa ũyũ, tondũ ũmũrĩkagwo we ũkanjia kwĩyona na nĩ ma njĩkaga ũũ, njĩkaga ũũ, na ũgakora andũ a mũthemba waku othe nĩguo mwĩkaga. Nĩ ta uniformity ina diversity, yani nĩ mũhanaine nĩ mũtekũhanana. Na nĩ gĩthomo kĩega mũno, koguo nĩ thengio mũno, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ. Niĩ ndĩrakũgeithia tondũ njirie mũcene wa gũkũ geithĩka. Mwathani agoco. Niĩ ndirĩ na ũru, mũthuri wĩ hana ũnyarirĩte, tondũ rĩu mũthĩ ndamũkora e choleric kana wa mburu. Ndona wathimĩra. Ĩni ndakora. Wambere kwaria. Rĩrĩa waigua ndiraria mũno, nĩmenyaga nĩkĩ kĩingĩra. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩega kwanza rĩu ũngĩkorwo atĩ mũrutithanagia wĩra na mũndũ kana mũikaranagia nake, no nginya mũcemanie. Nĩ wega kũmũstudy, ũmũmenye atĩrĩrĩ, we aikaraga atĩa, tondũ he handũ ũngĩhutia ũripũkĩrwo, na korwo ndũnahutia gũtingĩripũkire. Ĩtikaba Grace Destiny wĩkire gĩkarĩa gĩtĩkĩrĩku ũnyue na ibena ĩrĩkũ, ũtige kũria ciũria, wĩke show yaku. Karibu, Barũthi wa Thayũ. Thayũ ũcio ũrogĩkĩria igũrũ rĩaku. Nĩguo. Rĩu niĩ mbara yakwa nayo ya mbia. Ĩhĩ, Barũthi ĩ, ona niĩ niuma na mbara nani, mbara ciaku kumĩte nacio kũrĩa ũkumĩte. Aca, niĩ ndiuma na mbara na kũu. Nona niĩ na niĩ ndera andũ, no andũ aingĩ arĩa manjũĩ nĩ moĩ I'm a sanguine, sanguine njũru Ingĩarigwo biũ. Mũno nĩ ndonete kĩũtha kĩu. Nĩwona ũngĩkona mũndũ wothe wendaga marangi maraugĩrĩria ũũ, niĩ nyendete kugĩrĩria. Twendaga tũrorwo, tũtiendaga tũhĩtũke andũ twage kũnũtwo atĩ ndĩragĩrĩire ndũranyona. Nĩkĩ no nginya nyonwo, no nginya njiguo, na tũthiaga handũ tũgakora topic ta rĩu rĩ, nĩ nyanjirie kwaria ndĩ gwaku wandiareka ũngaribishe. Atĩ nĩ wĩkaribicire. Tũthiaga tũtĩkĩte charge ya mĩario na kwaria, tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo gitũ. No nĩ tũrĩ tũthĩna tũigana ũna. Number one, tũtigaga time. Ithe nĩkĩo tũtanganĩte ũguo. Nĩ gũkũ kĩrathiĩ, barũthi, nĩ ndĩraigua kana nĩ warauga tũtiga. Niĩ ũngĩona ũguo ndakinya ũmũthĩ show ĩtarĩ yambia. Ngai, barũthi wĩ hinya. You are dangerous. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩũru. Na aragia ũguo na nĩ thimũ-inĩ ndũrona ũthiũ wa mũndũ ũrĩa ũrauga, no nĩ ũraigua mũgambo ũrĩa ũroka ũrarabĩte, ũkamenya wuu, reke tene. Na nĩ wega, tondũ no nginya kũgĩe mũndũ ũcio ũigagĩrĩra maũndũ mwerekera. Na maita maingĩ mũndũ ũcio wĩkaraga wĩkĩraga mwerekera ni itangĩaga itangĩmenya nguga atĩ barũthi, tondũ areciria nĩkĩ nĩ ikare show ĩyo. But nĩ ũndũ wa kũmenya ndĩna weakness ya time, ngakena hagĩa mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, na wĩige mathaa, na ũririkane twĩna show rũciũ, na ũririkane ũke wĩkĩte ona nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũcio akũige mũbango-inĩ. Thĩna wa andũ na thĩna wa nginya mĩciĩ-inĩ nĩ kũrega correction. Andũ matiendaga correctwo. Andũ matiendaga kwĩrwo haha nĩ ũthiaga ũru. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, apart from wendo kũmũrehe hamwe, wagi nĩ ũmũrehaga hamwe, deficiency, kĩrĩa itarĩ nĩ kĩngucagia he ũcio ũngĩ. Na ndaugire ũguo last time show-inĩ ĩrĩa twarĩ nayo Valentine, atĩ kĩu itarĩ gĩkoragwo rĩmwe itekwĩmenya na itekũmenya nĩkĩo ndĩretha, ngoraga gĩkĩngucia he mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ ũngĩthiĩ handũ kĩrĩa ũtarĩ nĩkĩo wonaga. Ũngĩkorwo wĩna cuba ĩno ya maĩ, ũthiĩ ũkore kĩendio handũ, ndũtindanagĩra nayo to wĩnayo, ona mũndũ agĩkorera kũma ndĩ nayo, no kĩrĩa ũtarĩ nĩkĩo wĩtagia. Koguo rĩ, roho wa mũndũ, wauga kiugo kĩnene mũno. Atĩ wendo nĩ roho. Nĩkwa. It's a spirit. Pure rĩ, mũtũrĩre, njuge ũndũ ũcio nĩ ndamenya nĩ tũrĩ waria haha in depth. Mũtũrĩre nĩ spiritual. Nĩkwa. 100%. Ĩĩ. Twĩragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa psychology, you are a spirit, we wĩ roho, you have a soul, nĩ ũrĩ part ĩyo yaku nĩyo ya meciria, nĩ tayo the mind, na nĩ ũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩyo nĩyo description ya mũndũ. We wĩ roho, nĩ ũrĩ soul, na nĩyo kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩ mind we kĩa gwĩciria, na ũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Body. Ĩĩ, koguo we ti mwĩrĩ, we nĩ roho, meaning roho waku nĩguo powerful gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩguo. Na ũngĩhota gũ-concentrate naguo, nĩ ũgũikara wega. Ũhoro wa personalities nĩ ngwendaga gũgũ-correct hĩndĩ ĩyo kwaragia, ndacoka ndamenya tondũ mũthĩ ũraka wa mburungire ũrĩkie kwĩhĩngĩca. Tũtingĩrĩkia. Nĩ njũĩ citingĩthira. Ngĩthira ũmũthĩ, no nĩ tondũ nĩ choleric. Ũmũthĩ ndakwĩra arakana wa kũrĩkia, arauga kĩrĩma gĩkĩ kĩnjeherere, thiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Tũtingĩrĩkia ũmũthĩ. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ngwĩharagĩria rĩ, twarĩtie ũhoro wa personality as if no menya nĩ wega gũteithia andũ wholesomely. Twarĩtie ũhoro wa personality tarĩ guo wika tu ũtuaga mũndũ kĩrĩa rĩ, nĩwona, no ĩyo ĩkoragwo ĩ nuthu. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, last time, personality yaku ndũmĩgĩaga ũgĩkũra, ingĩraga ka harĩa conception, atĩ harĩa itumbĩ rĩanyitanire na sperm, ũgĩtuĩka kĩũmbe, hau nĩho personality yaku ĩtuĩkagĩra. Ndĩcenjagia ona gwathiĩ atĩa. No nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga, tondũ he mũndũ ũrethima akaigua atĩrĩrĩ, ndethikĩrĩria kũrĩa kũriku rĩ, niĩ nĩ niĩ ũcio mareta choleric, no ndikona mũgambo, tondũ choleric me mũgambo na nĩ marĩ matua na nĩ moĩ gũ make things happen. Koguo rĩ, akarigwo atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ ma ndethikĩrĩria rĩ, nĩ niĩ kĩndũ kĩu, na given a chance no nduĩke, no ndihotaga. Nĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre? Tũmbagwo, kwĩragwo mũndũ nĩ composition ya indo igĩrĩ. Indo iria ituaga mũndũ mũndũ nĩ igĩrĩ, nĩ nature na nurture. Nature nĩyo ĩyo atĩ mũmbe kĩmerera kana origin. Kai Mwathani, Gĩkũyũ rĩ kiugaga atĩa? Mũndũ ũcio wombĩkire ũguo ahuana ũrĩa rĩrĩ, barũthi akorwo wĩinĩ rũima ndĩku, no ũthire plastic surgery, ũgũtũra narĩo tene na tene. Akorwo arĩoire gwĩ thoguo, kana nĩ ũmũĩ kana ndũmũĩ, ũgũtũra na iniũrũ rĩa baba wanyu. Nĩ kuga nĩ kĩmerera gĩaku na gĩtingĩcenjia. Nĩyo nature. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nurture. Nurture nĩ kĩ? Nĩ ũrĩa ũnachĩtwo mũkũrĩre-inĩ waku, ũrogotete kĩ. Personality yaku no ĩkorwo ĩ powerful ta choleric, no korwo andũ acio madrivaga maũndũ, nĩ inyuĩ mũtongoragia, nĩ inyuĩ mwĩkaga maũndũ magekĩka, but ũgerio kũndũ ũragũthwo, ũkahotomio, ũkanyarirwo, ũkerwo tani ndarĩ mwaria mũno, mai mamwe tũraga njĩraga kira kanua wĩ mũhahe mũingĩ taki. Hey. Rĩu niĩ korwo ndakiririe kanua ndĩ mũhahe mũingĩ takĩ rĩ, ũmũthĩ ũyũ ingĩkiraga nĩ gwĩtĩkia nĩ ũru kwaria, ndingĩkaga ũũ ndĩreka. Meaning he personality ihumbĩragwo nĩ nature, nĩ nurture, mũkũrĩre-inĩ harĩa wakũrĩra. Ũmenye harĩa wakũra he wakũrĩra he bata mũno. Ta rĩu ũguo rĩ, mwana wa gũciarwo e wika ndahana mwana wa gũciarwo me ciana 10. Nĩwona rĩu tofauti? Sure. Ka choleric gaciarwo ge goika, gaciarĩrwo itũra rĩega rĩna mĩaramano, nĩ gekũhota gũcemania na internet. Kana kau ithe nĩ atwaraga ngari, koguo gagĩkinya kũnenaneneha nĩ kaneo ngari, nĩ kanjia gũtwara, nĩ ahingũkaga na ihenya gũkĩra mwana wa kũrĩra rĩrĩ. Tondũ menye choleric kĩrĩa thĩna wanyu ũkoragwo wĩrĩ, na nĩ ũgũtwĩra kana nĩguo wakũraga ũhana. Okorwo wĩna kana ga choleric, ũthikĩrĩrie haha, kana kena mũtugo ũyũ, ũmenye nĩ ga choleric. Kamũndũ kau gakoragwo na mbica ya maica gũkĩra ĩrĩa inyuĩ mũrakera. Koguo na nginya mũciari agĩthiĩ gũkagũrĩra nguo rĩ, gakorwo gakĩona ĩrĩa njega, karigagwo atĩrĩrĩ, tũroya ici ngũrĩ ciake na hena ĩrĩa nĩkĩ tũra settle for less. Koguo no ũgũthwo igũtha inene mũno, tondũ nyũramba karigwo atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya ndirĩ na mbeca, niĩ ndikwendage, no ngwendagĩra tondũ we ndaranyita atĩrĩrĩ, ti kũnana ona ti gũtũrĩka ona ti gũkũgia ndĩrenda, nĩ mbica ya maica ĩrĩa ndĩnayo thĩinĩ wakwa ndĩrageria gũ paint. Nĩ ndauga kama kana nĩ ndahenania? Nĩguo. Ũkagiĩka, ũkarigwo, no nginya tũthi haha, tũtingĩthiĩ harĩa nĩkĩ, twathiĩ na ngari ĩno ya keianga kĩ, tũtingĩra ĩrĩa njerũ, tondũ makoragwo na mbica ya maica mega. Mwana ũcio angĩciarwo rĩu ningĩ akore maica macio mega, ahingũkagĩrwo na ihenya. Gift ĩyo yake ya igereire personality rĩrĩ ĩgathiĩ ĩtuĩkĩte sharpened, ĩkanyoroka wega ĩthiĩte. Yangĩgera gĩthaka-inĩ. Ona nĩ akorwo ti aciari ake maramũrera, rĩu ndĩrenda wone nacha harĩa yũkagĩra. Na nĩ nĩ aciari ake, arerwo nĩ andũ angĩ, maramba makarigwo ũratũiguithia tũkũgũrĩre mũithikiri ko ũgũrũkaga nĩ ũrĩa tũrakũhe irio citũ. Koguo akaririkanio ndarĩ, akaririkanio ndarĩ, akaririkanio ndarĩ. Kĩrĩa weka mwana ũcio nĩ mathagu make marĩa angĩũmbũkire namo watinangia. Koguo personality ti njiganu, no ĩthũkio nĩ nacha na ĩhotomio ĩthire ũndũ atĩ. Koguo no ũkore mũndũ ageragia gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ, no nĩ oragirwo ngoro, nĩ aninirwo hinya, koguo atuĩkire kabici. He mũndũ ũkoragwo nyũmba tu, wamũrora na wamũtuĩria kĩaria rĩ, no eke maũndũ manene mũno, no warora ũkona guoya ũrĩa akoragwo ehumbĩte nĩ ta kabuti karaihu. So mũndũ ũcio ũrabatara kwamba gwĩka atĩa? Ke tuge nĩ mũtumia waku kana nĩ mũthuri waku, ũtanamũtuĩra cira rĩ, ũtanamwĩta useless, enda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩingĩ, nĩ mũrĩngĩti ũrĩkũ ahumbĩrirwo naguo, akũrĩire kũ, no wamũhotomirie. Na nĩho tũragia psychologist, tũragia who hurt you, no waku no wagwĩkire ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya atĩ ũngĩgũtha itumbĩ rĩtigĩtie thikũ 3 rĩtũrĩke gacui, kaumaga kahana ũguo. Koguo rĩ, harĩ andũ magũthagwo tene matanatuĩka, makahotoma, mathagu matikaumĩra, magũrũ magakũnjara, ũkoraga mũndũ ũcio. Na ciana nyingĩ nĩguo ciĩkagwo. Nĩ kũrĩ aciari maninaga ũhoti wa ciana nĩ ũndũ wa kũgeria kũmatua kĩrĩa o mareciria magĩrĩire gũtuĩka. Akorwo wendaga mwana mũhoreri ta my mom nĩ mũhoreri na my sister nĩ mũhoreri, ũguo no ndarĩ kanua kaingĩ nyũmba ĩyo. Na nĩ mendaga hane tao. Matiarĩ na ũru, mendaga, manyendagĩra o wega. Mendaga ũhorere tao. Ĩĩ, horere tao. No niĩ ndingĩho. Ndũngĩhota. Ndingĩhota. Toguo rĩ, he mũndũ wĩ haha na nĩ mũciĩ gwaku. Mũtumia waku rĩ, agambaga kakakaka. Ndatumagia nginya mwĩtoro. Agakĩaria nginya iroto-inĩ. Ndarĩ hĩndĩ akiraga. Nawe rĩ, wendete ũhoreri. Ũtanamũtuĩra menya atĩrĩrĩ, wega wa mĩario ĩno ũngĩũkĩra ha, nĩ hangĩ tũngĩgunĩkĩra na mwarĩrio ũyũ. Tondũ o temperament, o personality, nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai akoragwo akũhete, kĩ ũhoti wa gũkũhotithia gũtuĩka kĩrĩa wombĩtwo ũgatuĩka. Thĩinĩ wa marriage yaku, personality yaku nĩ ya gũgũteithia gwaka mũciĩ. Na nĩho ndaugire last time ngiuga atĩrĩrĩ, andũ matibatiĩ gũcemania erĩ mahanaine. Tondũ mwacemania erĩ mahanaine, mũkũgũthana. Nĩ mũgũ-compete. Rĩu niĩ ingĩcemania na mũthuri waragia kakakaka, niĩ ndiũĩ nũ ũkwaria nũ ũgũkira. No tũkĩaragire, hey, hey, na tũtingĩhoteka. Koguo rĩ, mũbataraga gũcemania andũ matahianaine nĩgetha mũharũkane ũguo. Na ndaugĩte ũguo last time. Koguo rĩ, nature na nurture nĩ igũthanaga. Nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, barothi wa thayũ, mũndũ ũyũ wakwa, na nĩkĩo tene, ũrĩa tũkugaga andũ a tene gũtiarĩ na ex rĩ, mĩciĩ ya tene yarĩ na mũbango mwega mũno. Andũ matiahikanagia marĩ ĩrĩ o ũguo. Thaa ici tũcemanagia Nairobi, tũkoyana, tũgaikarania. Ndiũĩ kwanyu, ndũĩ gwitũ. Ndiũĩ nyumĩte kũndũ, na nĩ tũhithaga nginya white. Koguo niĩ nĩngũrega gũkwĩra aciari akwa mekire, kana ndiarĩ na aciari, kana gwatariĩ, ngakira nĩgetha nyoneke ndĩna ka image kega. Koguo ndoka gwaku ndĩ gĩcell, kĩ emptiness kĩho, no igũrũ ndĩhumbĩte, ngegũtha makeup, ngehumba wega. Koguo we ũrona ũguo hana, ngakumĩrĩra. Ũkanyenda ũguo huana. Nganjia gwĩka mĩtugo ĩrakũrigithia atĩrĩrĩ, mũndũ behave ta nyamũ ya gĩthaka nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũma arĩre ovyo ovyo? Nĩ kaũndũ gatarĩ na kũrĩa karĩ. Nĩ wega mũno kwenjera nĩho ndauga. Twambe tũhutie nacha ũmũthĩ, tũtanerereithie nyamũ ici ingĩ. Tondũ haha tũkũragĩra no ũtũreragwo. Nĩ ũmataga mũno ũrĩa tũkaumĩra. Wahota gũkũra na ruo rwa marĩa wekirwo, ũgakora mũndũrũme ũcio rĩ, aragĩrio hanini aigua mũtumia acokia rĩ, akamũgũtha. Mũtumia akarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũtacokagĩrio? Ĩ nũ ũtaragia gwake? Ũyũ kumbe atũrĩte akũmĩtwo, arumĩtwo, etĩtwo useless, etĩtwo ndarĩ hakiri, koguo arona onawe nĩguo ũramwĩta. Tiwe aragũtha, nĩ aya mamwĩtaga, aragũtha thĩinĩ waku. Koguo nature nĩ tũtuaga kĩndũ kĩngĩ contradict personality itũ nĩ ũndũ wa ũguo twakũrire. Mwana ũciarĩtwo e wika, agacoka akarerwo nĩ acũwe. Ndangĩhana mwana ũciarĩtwo e wika, akarerwo nĩ aciari ake. Tondũ rĩngĩ cũcũ acio makĩrĩ akũrũ, na rĩngĩ cũcũ acio rĩ, maikaraga na uncles haha. Na nĩ kakorerĩki ta bathuruthi wa thayũ. Maika ũguo kendaga ũnene, kendaga ũtongoria, kendaga maũndũ mega, ndenda iratũ cia mũtumba 5, endaga kĩmwe kĩa designer. Na gũkũ nĩoka. Mami wao ona nĩ aumagara. Amũtiga kũndũ kũrĩkũ? Na cũcũ. Cũcũ ũyũ rĩ, aheagwo irio nĩ uncle. Koguo ona we nĩ third beneficiary. Akinyagĩrĩrwo nĩ ũteithio ũyũ e wa mũico mũno. Na aya nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, nĩ mwana wa kahĩĩ ũyũ akara gũkũ akagaya gĩthaka, koguo ona nĩ mararigwo no nginya arĩe katangĩhũta akue. Mwana ũcio ũrenda kũnjĩra mũthigithano ũcio hana atĩa? Akĩrĩ ta kũgaragaria kĩndũ, no ũrĩa kĩreri ĩbatiĩ kũgaragara, ũkanjia kũmĩcokia reverse. The damage ĩrĩa mwana ũcio akoragwo ĩkĩtwo by the time araikio thĩinĩ wa bũrũri agatuĩke anga mũndũ Mũthiru. Ndarĩ kũrĩa kwambĩrĩria, ũgakora nake na ũgakora nake hana atĩrĩrĩ. Nĩho ndĩrenda gũcoka tondũ he kesi ndĩrarĩ nayo last week, very delicate, ya mwana, ti mwana actually, nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme ũyũ rĩ, rĩu ena mũtumia wa gatano ũrĩa ahikĩtie. Menake kana nĩ? Ũrĩa menake thaa ici nĩ wa gatano. No nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩkĩo marokĩte counseling, tondũ na karũgano nĩ kamwe. Mũndũrũme ũyũ endaga gwĩkĩrwo everything, ekĩrwo kila kĩndũ, na ndekĩraga nguo cia raithi. Ũguo mũtumia athũkũme, nuthu ya mũcara nĩ ya nguo cia mũrũme, na ndoĩ gũthi magũrũ, no ndangĩgũra ngari. Athi na Mũtumia yao. Ahikagia mũtumia, ahikagia mũtumia, aroraga mũtumia wĩna kaũndũ, either wandĩkĩtwo TSC ũguo no we karũni, yani nĩ gũbanga banga gekũhikia mũndũ hana atĩa. Ũkoya karũni ũkamũgũrĩra ngari na mana mana ngari ĩyo menye nĩ yake, no nĩwe ũrĩhaga rũni. Yani ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, ngĩenjera rũgano rwa mwana ũcio ndĩrakorire atĩrĩrĩ, na haha nĩho ndĩrenda tũhutie mũno. Aciari ake marĩ sawa, aciari ake marĩ sawa. Mwana ũcio personality yake yarĩ go getter, ona e cukuru okaga namba 1. Aciari ake marĩ sawa. Ithe agĩkwo kĩndũ gĩetagwo golden handshake, akĩgeithio, akĩneo mbeca. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ kwarĩ na pyramid yarĩ kwetagwo desi. Ameririkana. Nameririkana. Yes. Desi rĩ, yameria mũcara ũrĩa wothe wa handshake. Ũguo maumire harĩa igũrũ makĩgwa thĩ mu. Rĩu ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha. Nĩ kũrĩ andũ mahanaga psychopath. Psychopath nĩ kuga atĩrĩrĩ, he kanati kamwe gakoragwo kahĩngĩcanĩte ka mwĩcirĩrie na marizonaga ũndũ tofauti na matiritaga andũ ũru mũno, tondũ mahũthĩraga andũ gũkenao, tondũ makoragwo mena ruo rwa rĩrĩ, nĩ ndatubirio na no nginya ndĩrĩhĩrie, na ndĩrĩhagĩria kwĩ nature through andũ. Koguo mwanake ũyũ rĩ, harĩa marekeirio ta family magwa thĩ rĩ, atigirwo maica ma harĩa. Ndĩrenda ũnyite na nĩkĩo nguga ũndũ ũmwe haha. Aciari, hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na transition especially njũru, wauma igũrũ waikũrũka thĩ, tiga gũtua ciana icio nĩ igũcenjia o rĩmwe. We nĩwe wabutwo wĩra, we nĩwe wa biacara yaku yahĩa, we nĩwe maũndũ moru ma gwĩkĩkĩra. Please gĩa na time ya kũreka ciana ciaku i understand ũrĩa gwathiĩ, mũikũrũkanie hamwe kĩmeciria, tondũ gwĩ ciana itigagwo harĩa igũrũ na nĩcio ituĩkaga cia kũiya, cia gũtũra ihenanagia kaũndũ. He mwana ũkana gakwa gatũrahenanagia gwitũ nĩ runda, ona inũka ambaga gũthiĩ runda, agacoka aikũrũka Gĩthũrai nĩgetha arata ake matikone ta athiĩ Gĩthũrai, tondũ atigirwo maica marĩkũ? Igũrũ. Na andũ matũraga mamatuagĩra andũ acio. Twĩna atumia aingĩ mũno mararĩra kwanja me diaspora, nĩ gũtũra mandĩkagĩrwo tũmessage nĩ arũme me gũkũ Kenya arĩa maregire gwĩtĩkĩra mũikarĩre wa mũtũrĩre wa Kenya, na atĩ no nginya mahacũ na mathigine nĩgetha magĩe na kĩndũ kĩao. Ũguo matũraga metagia andũ na kũrĩa. Tuĩrie atĩ ũtanatwĩra mũndũ ũcio, tuĩrie atĩrĩrĩ, aumĩte kũ, agerete kũ, nĩ maũndũ marĩkũ mamũtuire kĩndũ kĩu mamũtuire, tondũ personality njugire ndĩcenjagia, nĩ kĩhumbĩrwo ĩhumbagĩrwo na rũkũngũ, ĩkagaca, ĩgacagaca na ĩkarota. Koguo ĩrabatara gwĩkwo atĩa? Gũthambio, tweherie gĩko gĩkĩ kĩa nacha, tũcomore the nature ya mũndũ ũcio. Na ya ĩkagwo atĩa? Arĩ mũndũ ũcio nĩ arekwo ekũrane. Tũrona nawe ndĩrarĩria ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrethikĩrĩria na ũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ by the way, kana hihi nĩ ingĩatuĩkĩte gĩkĩ tiga ndekire ũũ? You always know. Mũndũ nĩ amenyaga kũrĩa aumĩte. Nĩ ũĩ kana nĩ warumagwo wĩ mwana, nĩ ũĩ kana nĩ wanyariragwo, nĩ ũĩ watuagwo wĩ watũmagwo wĩigue atĩa, nĩ ũĩ kana nĩ weragwo wĩ wa bata, nĩ ũĩ kana we weragwo wĩ kĩndũ tũhũ. Koguo nĩ ũĩ maũndũ macio he ũndũ mekire nature yaku. Tũtanamba kwĩmenya haha rĩ, amba ũtuĩrie nĩkĩ wagereire. Wahota kwĩribariba rũkũngũ rũu, tũgũcoka tũcoke haha tũmenye atĩrĩrĩ, sanguine no, melancholy no, phlegmatic no, na choleric no. Koguo nĩ wega kwĩmenya personality, no nĩ wega pia kũrora umĩte kũ, tondũ maita maingĩ tũignoraga ka background gaka, tũgatua gatirĩ ũndũ gatwĩkire, no nĩko gatũmaga tũtuĩke kĩrĩa tũtuĩkĩte ũmũthĩ, na nĩ keheragio na njĩra ya kwĩribariba, kweheria rũkũngũ rũu mũno mũno. Gwathiĩ therapy, thiĩ counseling, geria gũthoma maũndũ mara counter attack maũndũ marĩa werirwo. Geria kwĩra ũrĩa ũterirwo. Akorwo ndwerirwo wĩ mũthaka, na wĩ mũthaka, wĩre wĩ mũthaka. Ũgũthiĩ weheretie karĩera kau. Ũthiĩ ũkore personality ĩrĩa waheirwo, because gũtirĩ kĩndũ kĩega ma na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta personality ya mũndũ. Nĩ ũramenya ona ta rĩu ũguo rĩ, thĩinĩ wa melancholy, melancholy rĩ, aingĩ ao nĩ artists, nĩ marĩ kĩheo kĩa art, either nĩ mainaga, nĩ macoraga, nĩ madesignaga, nĩo ma architect. Koguo rĩ, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ wao, nĩ monaga, nĩo madesigner ma manguo, nĩ marĩ kĩndũ kĩhotaga gũtukania marangi makauma mahana ũndũ ũngĩ. Koguo no njugire atĩrĩrĩ, niĩ mbere ya ũrore personality yaku na mũndũ ũcio ũngĩ waku rĩ, menya personality nĩ kĩheo gĩaku kĩũmbe first, ũtanakĩhotha kĩhiko-inĩ gĩaku gĩbatiĩ gĩgũteithie. Koguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa marriage, kana onakorwo wĩ marriage-inĩ thaa ici rĩ, na nĩ wanjia gũthoma ũhoro waku wa personalities rĩ, ũbatiĩ kwanjia kwĩyũria, niĩ Grace, personality ĩno yakwa rĩ, ĩrang'una atĩa? What am I becoming? Nĩkĩ barũthi hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ombirwo mũgũnda-inĩ wa Eden, mũthuri nderirwo nĩkĩ kĩu? Akora mũtumia mũrĩku, nĩ amenyire nĩ kĩerwo, nĩ amenyire abatiĩ gwĩka atĩa nake. Ngai ndekire introduction. Amacakithanirie sa ona matiamũrire kũrĩa mathiĩ, nĩguire o Kaini nĩ mũciare tũgaikara tũigua hakuhĩ acio angĩ. Koguo rĩ, personality yaku rĩ na gift ya temperament rĩ, ĩbatiĩ gũgũtindĩka he kĩndũ gĩtagwo purpose. Na kĩhiko ti purpose, kĩhiko nĩ ũteithio wa gũteithia gũtuĩka kũhingia purpose. Ũteithio. Nĩ support system. Koguo rĩ, mũtumia wa barũthi abatiĩ gũkorwo e support yaku, na nĩho ngwendaga kũgweta ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũtindĩkanaga tũkeherania, ũgatuĩkaga atĩrĩrĩ, wĩra waku rĩ, ona mũtumia waku ndarĩ kĩndũ angĩmenya about it, ena maica make, ena mawĩra make. Let me tell you, wĩra-inĩ wake nĩ ũbatiĩ gũkorwo na part, nake wĩra-inĩ waku nĩ abatiĩ gũkorwo na part. Nĩkĩo twĩho tũteithanie. Na gũtuĩka na part ti kuga oke oe kĩoneki atitike, nĩ kuga anyitĩrĩre, support. Koguo marriage ĩbatiĩ gũ support purpose, no ti purpose ĩ support marriage. Koguo rĩ, the end product ya mũndũ haha nĩ purpose. Marriage rĩ, nĩ kĩndũ gĩa gũtindĩka, na nĩgetha personality yaku ĩgũteithie purpose marriage-inĩ rĩ, ĩbatiĩ kwambia gũgũteithia purpose-inĩ. Mũndũ nĩ arĩ riri rĩrĩa arahingia kĩtũmi gĩake gĩa kũmbwo. Mũndũ nĩ arĩ riri rĩrĩa arahingia gĩtũmi gĩake gĩa kũmbwo. Koguo rĩ, tũkĩkagĩrĩra kĩhiko, tũkiugaga kana wendo ti ũrimũ, tũkiugaga no nginya twendane, nĩ wega wambe wĩyũrie, niĩ ta mũndũ ndĩ mũrĩku? Gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta gũturanĩra andũ erĩ kĩhiko-inĩ matarĩ arĩku, two unfinished products. Rĩu in a kwaga marriage. kũrĩka nĩ atĩa? Kwaga kũrĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ndũmenyaga ũthiaga kũ, ona ndũmenyaga ũkwambĩtwo wĩkage atĩa, we ona ndũĩ we mwenyewe gũtarĩ na ũrĩa ũngĩka ũkĩ. Na mĩciĩ mĩingĩ kwanja ya karika gaka keho kanini nĩguo ĩhana. Ũrakora mũndũ nĩ arĩkirie thukuru, kana ona rĩngĩ arĩ o thukuru, no meciria make maugaga atĩrĩ, ngahi ndahika rĩ, mũthuri wakwa nĩ akandeithia gwĩka ona na ona ona nginya anake thikũ ici twĩna kĩeha, tondũ onao nĩ mareterera atumia makamateithia. Koguo rĩ, narĩ korwo no ũrĩke wĩyende, tondũ thaa ici ũhoro-inĩ wĩgiĩ temperament tũraũcaria na kĩhiko-inĩ na mũciĩ-inĩ na marriage-inĩ na wendo-inĩ, tamba wĩcokie thutha hanini, wĩyũrie, niĩ nũ? Cama wa mũndũ he mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa mũtuĩkagĩra rĩrĩa menake. He mũndũ ainie, "Ndikwendete nĩ ũrĩa ũhana, kwendete nĩ kĩrĩa nduĩkaga tũrĩ nawe, kĩrĩa nduĩkaga twĩ nawe." Koguo nũ ũmũtuaga nĩ ũyũ. If you come empty, mafeel you serious, woka wĩ empty, niĩ ndĩragunĩka nake, ndigĩikare ndĩ wika. Ũtagĩbatiĩ gũkorwo ũkĩhika kana kũhikania ũcoke rĩu maica maku makorwo me the same. Complimenting nĩ kuga atĩa? Atĩ ndĩrakũrĩkia haha ũtigarĩte na niĩ ngakũrĩkia, no no nginya ũke na kĩndũ kĩrarĩka, ndingĩũka gũkwambata kĩondo. Atĩ kĩrĩa nduĩkaga tũrĩ nawe. Ĩni, nĩ kĩrĩa nduĩkaga twĩ nawe. Koguo presence yaku he kĩndũ ĩnjĩkaga. Na nĩho njugire personality na temperament nĩ iheo thĩinĩ wa marriage cia kũrĩkania, atĩ niĩ ndĩ sanguine, mũndũ ũtangĩhota kũmenya kũiga mathaa, batiĩ gũkorwo na mũthuri ũnjĩraga tũrathiĩ rũciũ thaa 1, na yakinya 1 akarurumia ngari agakũra ngetha nduthi. Rĩu wagũkorwo na mũndũ ũragũtĩtie ũguo. Mũndũ ũĩ atĩ wa mbere wambe ũnyite ũrĩa ndauga kũringana nake mathaa ti icio nĩ oĩ kũiga time wega biũ. Number 2, nĩ andaũkĩtwo atĩ ũhoro ũkĩrie mathaa ndĩ zero. Thĩna. Na ndaranduĩra no nĩ arandeithia kũingĩra mũbango-inĩ ũcio na njĩra ya kũnyonithia atĩrĩrĩ, tũtira tilt, tũtirainamia mũraũ, tũgũka accommodate we nĩ wokwambata tondũ twathima ndĩrenda tũrore Tondũ time nĩ factor. Ĩni twathima rĩ, as far as mahinda nĩ concerned rĩ, mabati kũigwo tondũ to nĩ ũkũhĩtĩria ndĩ mũthuri guo, nĩ ũkũhĩtia kũngĩ ũkaga kĩndũ gĩa bata, na tondũ ndĩ wa gũgũteithia kĩu ũtarĩ nĩkĩo ndĩ nakĩo rĩrĩ, reke ngũkue ngũingĩrie raini-inĩ yakwa, na tondũ ndũngua na thayũ rĩ, ndũndige rĩa mbere, ndũndige rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩngatigwo. Na niĩ rĩ, ndĩrenda ũnyite haha, na niĩ ndĩ Sanguine Grace rĩ, nditige kũhiũkĩrwo ngiugaga ndũnyendete, reke ndige kũingĩria ũrimũ ndeto-inĩ ĩno. Thĩna nĩ ũrimũ rĩu, ũrimũ nĩguo mũingĩ. Ĩni, tondũ ndĩraingĩria ũgũrũki ndeto-inĩ ĩno. Ena matharau, ona no kũhe andũ angĩ gũthiaga agĩkuaga, ona ndendaga gũtwarana na niĩ nĩkĩo arandiga na ngari. No in the real Korwo nĩ sense. ũngĩ nĩ angĩamũtiga. Ĩĩ, korwo nĩ ũngĩ nĩ angĩamũtiga. Anya, thikũ ici anyararĩte mũno tondũ nĩndaciarire ngĩcuhia nda. My friend, hatirĩ handũ ndĩreyokĩra, nĩwe ũcereirwo. Na nĩwe ũrateithio nĩgetha Ambata. ũngĩgetwo nĩ mũtu, nĩ, ti mũtungatĩri, etagwo atĩa mũnene witũ wa bũrũri? Nĩ President Ruto. Appointment. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ngũkorwo ngũteithĩtie gũ shape up. Ndũgathiĩ gũconoka, na ndũgathiĩ kũhĩngĩcĩka. Koguo o inyuĩ rĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno nĩ mũbatiĩ kũ understandana na kwĩ understand. Tiga kuona ũyũ agĩkũhĩtĩria rĩrĩa aratũmĩra personality yake gũgũteithia. Ũyũ nake waragia na friendly na andũ rĩ, nawe we ũkoragwo ũkĩiga mathaa na wĩ constantly serious. Ndũhotanaga gũtukana na andũ rĩ, ririkana andũ nĩ indo. Koguo nake reke athiĩ mbere yaku, a invite ageni akwĩra ithe ũrĩa ũka ũgeithie ageni, tiga kũregera bedroom. Maya gũkorwo makwĩra nĩ megũkwĩra tuona ta ũngĩka ũna, makũhingũrĩrĩrie mũrango. Nake nĩwe social bank yaku, nĩwe ũhingũraga mĩrango ya kũrĩa ũrabatara kũingĩrana na andũ, tondũ we ndũrĩ na kĩndũ kĩu. In short, kũhota kũmenyana nĩ gũgũtũma tũgunĩke makĩria from one another. Ona we aria rĩu Ngai baba. Rĩu rĩ kĩũria. Kĩũria, barũthi. Tũkũ-adapt atĩa haha ndige kuona tarĩ Ah, kũherithio gwĩtĩkĩra. ndĩraherithio. Tondũ rĩrĩ, nĩ ma nĩ tau harĩa nĩ ũkũrire, mũthee nĩ akũrire. We rĩ, ũrĩ o harĩa, No nĩ angua choose, wana. no choose kũ decide atĩ angua wana na ndakare. In fact, ona no choose kũhiũkĩrwo na Ona ndigwo ũguo ndũgũbiĩ. Exactly. Au he gwĩkwo atĩa tũhũrwo He gwĩkwo thĩna ũyũ? atĩrĩrĩ, twatige wĩyendi. Na haha tũrauga wendo ti ũrimũ rĩ. No nginya tũhĩge, tũhũthĩre ũgĩ. Nĩwona kĩndũ gĩtagwo wisdom? Nĩyo ĩtũragia marriage makĩria ma wendo. Na wisdom nĩ kuga atĩrĩrĩ, twerirwo atĩrĩrĩ, knowledge nĩ kĩrĩa ũĩ, wisdom nĩ kũ apply kĩu ũĩ. Koguo ndũngĩkorwo na wisdom ũtarĩ na knowledge. Wambagia hau. Nĩ kũrĩ ũgĩ wa Ngai na nĩ kũrĩ ũgĩ wa gũcaria. Na ũgĩ nĩguo tũrabatara gũcaria. Tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ ũgĩ. Na nginya maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, hoya we ũtarĩ. Koguo nĩ requirement ĩrabatara mahoya. Tondũ ndũngĩhota gũtũra mũciĩ waku ũtarĩ na ũgĩ. Ũgĩ ũraingĩrĩra haha. Ũgĩ ũraingĩrĩra rĩrĩ, gwĩka maũndũ wĩrutĩte ho. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga njuge nĩ kũnyarara nyaraire, ona ndonaga ta ndĩ mũndũ nĩkĩo arandiga, arega ndagĩka ikũmi no ciaremwo nĩ kũnjeterera. Is there an issue with maturity? Yes. Maturity na security. Tondũ nĩgetha ndĩcirie nĩ ũnyaraire barũthi rĩ. Tondũ noguo ũrandora, ũtakĩndora wega. Why are you not smiling? No pick an issue kũringana na ũrimũ level nginyĩtie ũrimũ. Pick issue barũthi na ndekũnyendaga show ĩyo, oigere tarĩ gũburĩra aburĩre. My friend, no wone kĩrĩa ũkwenda kuona. Njeterere. Kũringana na kĩ barũthi? Na thĩinĩ wa kũrĩa kũhana. Ithuĩ tuonaga andũ na icicio cia ũrĩa tũhana. Gĩtũmi kĩrĩa gĩgĩtũma mũtumia ahiũkĩrwo nĩ uge nĩ kũnyararwo anyararwo nĩkĩo atigwo na ndangĩetererwo nĩ tondũ we mwenyewe nĩ enyaraire. Na nĩ areigua worthless. Koguo ainterpretaga ũrĩa aramuona ũrĩa we areyona. Tondũ korwo nĩ okĩrire tene. Ndangĩonire nĩ enyarairwo. Ndangĩonire nĩ enyarairwo. Koguo kũnyarara kwa mbere kumanĩrie nake. Kumanĩrie nake. Ũndũ wa kerĩ, andũ aingĩ nĩ marũagĩrĩra mohũthũ mao. Handũ ha kũmaiga thĩ, mamatherie ũrĩa mekũmathondeka. Andũ aingĩ nĩ marũagĩrĩra. Niĩ nĩ ngũkwĩra kaũndũ very sensitive. I don't care because it's my story. Niĩ rĩ, ndarĩ, tũgĩkũra rĩ, my sister nĩ very perfect. Very perfect. No igua ndora my sister waiga ngirathi ĩno haha na ĩkwendaga ĩkorwo haha nĩ egũgũbangĩra onakorwo nĩ kwene. Niĩ nani nĩ ngũkorwo njigĩte ũguo nĩgetha oke abange. Koguo rĩ my sister rĩ twakomaga mũndũ ũrĩrĩ wake. Bedroom yake kahana chua. Niĩ rĩ tauro ndarĩkia kwĩhura rĩ. Ũcuragia. Te gũcuria ka gũtiga thĩ. Ha we nawe nĩ ũrathiĩ mũno ngĩcurie. Ngai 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 ndiacuragia barũthi. Thĩ. Ate? Warĩkia kwĩhaka makeup ciothe citigaga hau. Ũguo ra ti thaa ici nĩ tene. Babu ndatigaga thabuni ũtarĩ mũkamũre. Koguo rĩ na my dad nĩ babu ndĩrenda ũthikĩrĩrie rĩu nĩ ndekũhe rũgano rwakwa. My dad rĩ nĩ my sister. Koguo mahana atĩa? Twaikaraga na my step mother. Koguo nĩ mũndũ ũrageria gũkorwo lenient ndakahane ta arangũha mũno. Ũguo nĩ my father, my sister no ngĩgwĩtirania nani. Ĩwe bedroom yake ndĩkĩrĩ thaka, nĩ baba watindaga. Ai wambui, wambui thabuni wambui. Ndatũraga nyonaga nĩ anyonagĩra. Until rĩrĩa ndagereire gĩthomo gĩkĩ. Baba witũ nĩ mũthomu mũno. Ena degree ya theology, masters ya psychology and human development na philosophy nĩyo PhD. Hira mũno yanjĩrire nĩ bishop. Ĩĩ, nĩ bishop. Nĩ mwaine. Nĩ bishop doctor. Athomithirie ũhoro ũcio wa personality ngĩhona. Ngĩkora baba koguo ndũthũire. Hau nĩho ndanjirie rũgendo rwa kwaraga ũrĩrĩ. Ni madano Ngai. Na reke ngũteithie mũno. Ũrarĩria andũ maritũhagĩrwo nĩ kwara ũrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ũritũhagĩrwo nĩ kwara ũrĩrĩ anjia kahora. Anjia na rĩrĩ huria nduve mĩikie tu ndũgende wambe kwara biũ. Nĩ ũgũkuĩra gatagatĩ. Kĩndũ kĩu kĩhanaga ta ũrĩa ũngĩkĩhera mwana. Na mũkeyuga tondũ nĩ njũĩ aingĩ haha matindaga kwara. Kũhota gũkorwo wĩ nyũmba. Niĩ ũmũthĩ ndingĩkoma indo ciakwa cina gĩko. Ndingĩkoma indo ciakwa cina gĩko. No tene ona kweheria gĩkombe metha-inĩ ndanyua cai. It was a problem. No nĩ tondũ nĩndakinyire handũ ngĩigua atĩ ũhoro ũcio wario rĩ, ndawĩiguire atĩrĩrĩ, koguo nĩ maũndũ makoragwo na andũ. Na koguo ũũ baba ahana nĩ onake nĩ gathĩna. Nĩkĩo gathĩna gake karagũthana na gathĩna gako. Tondũ menye rĩrĩ, mũndũ ũyũ perfect, gathĩna gake nĩ gĩko kĩu kwaga mĩbango nĩ kamũiritĩtaga. Na niĩ ndĩrairitĩtwo nĩ kweherio comfort-inĩ. Comfort yakwa nĩ gũtiga thani hau mũndũ ũngĩ ndiũĩ nũ. Gatiga ũrĩrĩ nguona nĩ wakwa ndĩ wika ndiũĩ nũ kwara. Ndoka rũcinĩ ngakauga kaũndũ kangĩ Bishop JJ augaga ũrara ũrĩrĩ na magũrũ wĩ thĩiniĩ, ũgatambũrũkagia mĩrĩngĩti macoka wĩ thĩiniĩ. Na ũcio rĩrĩa ũngĩthiĩ rungu no ũkore nguo ya gwĩta last year. Ĩno mĩethete kũu guothe ndũngĩhota ona rĩu no gũta wa kũinama kũmĩetha. Tondũ we wendaga ume na gũkũ nja andũ-inĩ ũgakene. Mbũmbũĩ nĩ ciakire rungu. Thank you. Koguo no kĩmĩgucio ũramba kũhata na rũrenda rwa mbũmbũĩ. Exactly. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Niĩ rĩ ndahikio nĩ mũndũ perfect ta baba witũ. Wa mbere tũhikanagia tũrĩ ethĩ, reke twĩtĩkanĩrie. Koguo mũndũ ũcio nake rĩ, meciria make nĩ methĩ na ndoĩ kwĩ ũndũ ũngĩ tiga ũguo oĩ. We oĩ gũbanga maũndũ, kũiga maũndũ mothe wega. Koguo aramba ũkarigwo kaĩ umĩte kwa ngoma. Karacuririo mũtĩ igũrũ, kawenjetwo ta thangari, waumire kũ? Mũtumia ta Aratuagwo nĩ gũciarwo ũguo. Ĩni. We rĩ first, ta nĩ akorwo atĩrĩrĩ, nĩ ta my sister, na ndarĩ na sister ta niĩ, ũguo nĩwe na baba. He ũndũ ũngĩ oĩ? Ithe matikaraga me perfect. Acoke oke rĩu akore ahikio nĩ mũndũ ũhana niĩ. Thogithi ĩikagio gwĩka kwa gĩkombe. Amiraga na serviette akamĩiga riko. I mean, I mean, nĩ ũramenya andũ acio no moragane na gũtirĩ ũndũ ũngĩ morania tiga kĩu. Personality ciao cia gũthana ũguo hau mathandi. Tondũ ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrĩa thũire mũno nĩkĩo we wendete mũno na nĩkĩo tũracemania. Koguo niĩ nĩ ndakaraga biũ ndakora ũrĩrĩ ũtarĩ mware. No we nĩ ũrakaraga biũ wakorwo no nginya ware ũrĩrĩ. Tondũ nogagĩra gatagatĩ. Koguo we ũĩ ũkĩre. Yes. Ũikie. Yeah, no warigwo atĩrĩrĩ, no nginya tware. Ithe tũtigũkĩnyita, we twakinya wĩ mũthuri rĩ, ndũnyite magũrũ-inĩ ndubi nani mwena ũyũ tũmĩke ũguo. Tũingĩre rungu tũhumbĩre. Cuka ũyũ no ũkomere thikũ ona ithano ũcoke ũhũre. Yes, ona ti ithano. Ĩ mweri, tũtaragĩthuguma ũrĩrĩ. Ngai. Koguo in short, andũ acio a we mũtumia wĩ haha kana mũthuri kana mũciari tu. Na wĩna kana kahana Grace Destiny of the past, my friend. No ũrage mwana ũcio. Nĩ ũgũthiĩ gũkua. Haizi. Rĩu mau nĩguo ndĩrakwĩra maũndũ marĩa moragaga mwana agatigwo na heho tondũ ũmũririkanagia wathe wake every day. Wambui nĩ warire rĩrĩ nĩ wehire gĩkombe metha-inĩ aca nĩ ũhatire rũra hĩhĩ ũguo rĩ mwana ũcio aratinda rĩrĩ I did not ndineka nginya wonaga to ũthũirwo. That is the point. Wonaga yani no nĩ gũkũmuona ndĩ mũru. Mũtini understandaga nĩũĩ nĩkĩ onawe ndũĩ wĩkwagaga ndũĩ Ndamenya nĩkĩ kĩu. Nĩkĩ rĩu ndĩrenda gwĩka mathabu ma Ũndũ atuaga nĩ kũriganĩrwo koguo mũtira mũndũ aigĩtwo nĩ mehia. Rĩu reke ngũkwĩre personality thĩna ũngĩ wa sanguines nĩ hau wagweta kũriganĩrwo ndaya arĩa abataraga icio tondũ no arĩtiga ya mbere ĩrĩa ĩngĩmũririkania ũguo no nginya thank God for thimũ ũgekĩra aramu ĩgakũrĩrĩra ũkaririkana nĩũĩ nĩkĩ tondũ makoragwo makuĩte maũndũ maingĩ mũno matarĩ na kũrĩa marĩ Batara mateithio ti nginya ti mao. Na matimakagio nĩ maica so long as nĩ arĩkena hau arakenera nĩho hena bata ũmenye ũrĩa aceragĩrwo ndĩrenda ũnyite haha ũrĩa tũceragĩrwo gũkinya ta rĩu rĩrĩa ndĩramenya njarĩtie mathaa maigana and I don't care no njarie haha nginya thaa thita no ũguo ũguo akorwo handũ hangĩ gũbatiĩ gũthiĩ thaa ithano Ũka realize ah thank you tondũ tũkenagĩra the moment. Get this right, sanguines live the moment tũikaraga ihinda rĩu na tũkarĩ maximize rĩu rĩ reke hutie personality ici inya nĩgetha nduĩke just hena justice he mũndũ ũyũ heane just one scenario ya reaction ya personality ici ũrĩa mareactaga differently kaũndũ-inĩ kamwe ndauga nĩ tũceragĩrwo tũthiaga tũgaikara kũu tũthire na nĩ tũinũkaga ũtukũ by the way mũthuri please mũthuri wa mũtumia wothe wĩinũkaga ũtukũ ndũkambe gwĩciria nĩ ũmaraya kũngĩ nĩ gũikara handũ agaceneneka agatheka gũgatuka ona ndamenyaga mathaa we tiga gũtinda ũkĩmwĩta Athitũkaga o rĩmwe. ũmaraya ma ndarĩ mũndũ arĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaugire he thĩinĩ wa personality ici rĩ sanguines rĩ they get attracted kwĩ the opposite sex mũno mũno baruthi na nĩ mũno niĩ ingĩkũne thimũ ĩrĩa yakwa phone book arũme nĩo thirikuota na ti toro thiaga nao ona ndingĩthiĩ nao na ũmwe hihi no nĩ ngenagĩra company ya athuri ũngĩkĩngora ho merĩ matatũ rĩ ti arũme akwa you judge that person men arĩa me personality ĩno gĩcunjĩ kĩnene ya sanguine makoragwo magucĩrĩrĩkĩte kũrĩ atumia ũguo monekaga ta meciũmbania rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ombĩte no company maiguaga me warm koguo nĩ wega kũmenya maũndũ ta macio situation ĩrĩa ndĩrenda kũhũthĩra haha rĩ nĩ gĩkuũ twarie ũhoro wa death gĩkuũ rĩ kĩngĩkĩka tũke twĩrwo tũrĩ ana ũyũ nĩ sanguine ũyũ nĩ choleric ũyũ nĩ melancholic na ũyũ nĩ phlegmatic reaction icio ikoragwo ciĩ very different choleric yoragia mathiko nĩ marĩ Tũrĩ tendo ũcio. Tondũ tũĩ mũndũ akua ndariũkaga rĩ mathiko nĩ marĩ Mũndũ athikĩrĩria yake ĩni gĩkuũ nĩ gĩekĩka haha twakorwo rĩu nyũmba tũrĩ ana sanguine waga oi Ngai oi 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 na ndoĩ nũ ũkuĩte arĩkia kũrĩra kũrĩa atĩ mugire no ũkuire abakũrũga na emotion mũgeciria atĩrĩ ndũrĩ wonaga arĩkia kũrĩra egaragarie arĩkia ũria nũ ũkuĩte mugire no ũkuĩte ariactaga emotionally thutha wa ndagĩka 10 no igua tũrĩ rumu ĩno nĩ twerwo nĩ gũkuirwo sanguine ndagĩka arĩkia kũrĩra na ehure maithori ũguo ndagĩka 10 igĩthira nĩwe gũkwa kĩmwe entertain ũhoro waku kwanja mũrohĩtia rĩu andũ matikĩnja gũka nĩ ũndũ wa maombolezi one mũndũ mathomaga nake Ngai ũhoro nĩo marĩraga mathiko-inĩ hi akagũtha oh my God my classmate ũguo we ũngĩhenio nĩ maithori ma sanguine wĩ thĩna-inĩ ũngĩhenio nĩ mĩtheko ya sanguine atĩ nĩ mwatuĩka hau mweherera nĩguo ariganagĩrwo nĩwe na akoya ũcio ũngĩ next Kai tũtigaga arata no matũigire niĩ kohe mũrata ndĩ nake mĩaka mĩingĩ nĩwe ũnjigĩte ti ndĩmũigĩte tũtingĩrĩ tũtirĩ thito ya arata na tũkona arata o othe andũ othe nĩ arata kinya mũndũ nĩ gũka mwaire na andũ yes that's us na nĩ mũmĩkaga arata na ihenya ni buru na tũkamate horo na ihenya free you have received freely give and freely lose ũcio nĩ sanguine twarĩkia gũthikana na sanguine choleric ahanaga ta mũndũ ũtarĩ tha hana nyamũ ya githa mathiko nĩ marĩ ya nĩ ũragũra ithandũkũ tũtigĩbange ũrĩa mathiko megwĩkwo ũkarigwo atĩrĩrĩ first Ũririkane mũndũ ũcio no ũkorwo nĩ very close to the choleric. Koguo ũrecia andũ a mũndũ ũcio mamũkuaga atĩa kumanagia na hau. Yani ndarĩ na tha. Wĩra nĩ gũteng'erania na ithuĩ. Karora kĩa Nona tondũ ũngĩkorwo wĩ mũthuri, reke nguone, ũngĩkorwo wĩ mũthuri, Kai. Mũndũ ũrĩa ũkuĩte nĩ wa mũtumia. Bas. Kai. Ndiganwa kĩrĩ next week. Andũ a gwitũ. Divorce. Twarĩkia gũthikana ũguo, ndingĩcokera nyũmba. Yani ndangĩigua tha. Arabu ũririkane we wĩkorere kĩoro na agĩikara ta aikara ũguo eci ũkamwe nĩkĩ? Ĩti ũhũre sister yaku tũmenye mathiko. Nake araigua atĩrĩrĩ, Kenya mbe ngue, kwanja akorwo nĩ phlegmatic. Phlegmatic wa mbere oyaga ũhoro ũcio akaigua nĩwe. Na arĩa matamaga tiga nĩ ndini itaramũhoeire. Oi marĩtwa itanathiĩ kũmuona. No ũkorwo nĩ tũngĩragũrĩte nda. Ũguo manjagia gwĩka kĩndũ gĩtagwo guilt trip. Magetwara karũgendo ka guilt. Phlegmatic. Koguo athirĩire hinya haha, arokorwo ena combination ya rĩrĩ, phlegmatic na sanguine. Koguo ararĩra akĩũragaga. Nawe choleric wĩ mũrũme rĩ, ũroria nĩkĩo rĩu tũngĩmũgũtha iteke. Mũtiganagĩra hau. Niĩ rĩrĩa ndakuĩrĩirwo, ndwanjaĩire. No kũharacu waharacaga. Nawe ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ akuire. Na tũtienda gĩconoko. Inyuĩ mũroraga rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mathiko, harĩa mbere hakarĩka atĩa? Niĩ ta mũthuri waku, ndingĩenda gũthikana kwanyu na gĩconoko. Koguo we wĩ action oriented, nake e sympathy-inĩ. Mũragũthana ũguo. Na haro ĩyo ndĩthiraga na ihenya, ona no ĩtũre tene na tene. No igua we warũga wauga mathiko nĩ marĩ. Phlegmatic ikara haha eiguĩra kĩeha, aigua ruo, aigua thĩna, melancholy rĩ. Kũrĩ andũ atakarĩria thutha wa mathiko mau. Twaugire twĩke mũcemanio wa fundraising makĩrega. Ararĩa twarwo India mũkĩrega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ndwari akorwo kwarĩ na ndwari, melancholy nĩ andũ arĩa mendaga maũndũ mekwo perfect way. Moka mũcemanio-inĩ augire atĩrĩrĩ, no nyende twĩke fundraising tũhote gũthondeka mbeca cia kũmũteithia. Choleric akorwo hena brother choleric akiuga atĩrĩrĩ, tũthiĩ mũgũnda wa family, twetherei mũgũri. Mwethi ya nja. Ĩni, tondũ nĩ gwetha nja ya naihenya na ĩkaratinda ĩgĩetha andũ aingĩ. O matiendaga gũkuĩrwo mĩigua mekuagĩra. Mũrĩ ũru mũno tondũ no ũkorwo nĩ wĩhuhagĩra bathi. Nĩ ũndũ watwĩre tondũ madam we harĩa, nĩ tũhanaine mũno na madam waku, nĩ tũkwenjera kwao nĩ kũ kĩhumo. Koguo rĩ, mũcemanio-inĩ ũyũ rĩ, choleric augire twethe anja ya kũ bulldoze. Melancholy akĩheana suggestion ya mũbango twĩke ngurubu. Gĩkuũ gĩgĩkĩka. Nĩ wona ũyũ na ũyũ? Wathirĩra hau. Tiga nĩwe waugire twendi mũgũnda, na tũtiarĩ na mũgũnda na mwendie mũgũri wa mũgũnda rĩndĩ. Tũgĩcerithĩria. Koguo we perfection-inĩ yake rĩ, perfectionism-inĩ yake rĩ, nĩ ahĩngwo. Koguo gĩkuũ-inĩ kĩu nĩ aturwo gũkĩra arĩa makuirwo. Tondũ aigua idea yakwa ndĩekirwo nĩkĩo gwakuo. Koguo mathiko-inĩ macio kũrĩ andũ mamoya personally na ndekũrĩra. Ona choleric ndarĩraga, ona melancholy ndararĩra, ona phlegmatic akĩũraga atakonaga sanguine ndekũrĩra. Ũyũ ũrĩrire nĩwe ũtarĩ kũu. Ũyũ ũrĩrire ndarĩ ũhoro-inĩ. Kũrĩa gĩcabu irio mathiko. Ĩna kũrĩa. No warĩa biũ. Koguo rĩ, nĩ maũndũ maigana mekĩkaga. Ũkagĩa na aciari. Twĩna aciari akwa niĩ ta mũtumia mena thĩna. Mũthuri rĩ, choleric methaga solution ya naihenya. Na solution ĩrorete ũrĩa rĩrĩ, maũndũ mothe megwĩkĩka marĩkĩte. Nake mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa tha na kũigua phlegmatic rĩ, na kũigua ena attachment rĩ, arenda agĩre mamu wao amũige gũkũ. No we wĩ choleric na wĩ mũthuri rĩ, ũrona atĩrĩrĩ, nĩ aigwo kũrĩa, tũmwandĩkĩre mũndũ, tũthiĩ na mbere na mĩhang'o tondũ maica no nginya mathiĩ na mbere. Ma mũirĩtu wake rĩ, aikara nake nyũmba ĩgũtuĩkĩra mĩithi yake, koguo we nĩamba gũtiga kũruta wĩra. Na nĩ arabatara irio cia kũhe mũtumia ũyũ. Koguo choleric areciria beyond haha hatha, akarora akona atĩrĩrĩ, twaruta wĩra tũrĩ ithuĩ tumagare rĩ, twĩna mbia cia kũhota kũrora mũtumia ũyũ wega makĩria, nake aikare haha tũmwandĩkĩre mũndũ. Mũtumia akona nĩ mami witũ ũtarenda. Gĩke mathabu ma rĩrĩ. Gĩke mathabu ma rĩrĩ barosi. Gĩke mathabu ma rĩrĩ. Na kau ka affect andũ aingĩ me Nairobi. Ĩni biũ. Tondũ mũtumia arenda mamu wao oke gũkũ. Ĩni. Mũthuri akoiga aca, tũmwandĩkĩre mũndũ kũu gĩcagi. Wa mbere, e gĩcagi e comfortable tondũ nĩkuo amenyerete. Nawe ũrenda oke haha tondũ kwanja kũrohĩtia rĩ. Nyina wa mũthuri akorwo arĩ squatter. Koguo ndarĩ na mũciĩ. Koguo nĩ agĩrirwo agĩũka gũkũ. Agĩcoka agĩturanĩrwo na maithe mao, arohurũka ũhoro. Wanyu nake agĩa na gathĩna. Na rĩu mũthuri ndarenda oke tondũ eka mathabu ma kũnya kona atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩna mũgũnda mũnene, kwĩna wariĩ, nĩ mũciĩ mwega angĩikara. We ndũngĩona ũguo, we ũrona wao nĩ okire, wanyu ndokire. Ĩ rĩu tĩ hagĩkorwo atĩrĩrĩ, Ngai. Choleric ĩno rĩ, tũmĩgarũranie, tũmĩkĩre mwena wa mũtumia. Mũtumia ũyũ nĩwe arauga atĩrĩrĩ, tũramũrehe wake nĩwona rũciũ kĩroko mbathi cia Nyaugenya rĩ, nĩcio agekĩrwo ainũkĩtio kwao, tondũ wa mbere arĩ mũthuri ũreta arĩa nyũkwa kamera. Niĩ ndiramenya nĩkĩ nyina ng'ania aratinda akĩrega mami witũ oke, aratinda akiuga tũmwandĩkĩre atĩ arauga niĩ ndingĩtiga kũruta wĩra, niĩ ndĩrakĩmwĩte na kaba ndige kũruta wĩra, tondũ maita maingĩ phlegmatic nĩguo mabihevaga na nĩo mahikagia choleric. Ĩĩ, mũthuri ena ũhoreri mũingĩ biũ. Arĩa nyina magoka makerana makerana makerana, arokona sister choleric ndangĩona ũyũ arona ekuona kũringana na nĩ kwao, koguo mekũng'ethanĩra choleric igĩrĩ maharane haro ũguo ũguo, ũyũ mũki nĩwe ũgũthiĩ. Let me tell you, nĩwona maũndũ maya nĩmo marehaga thĩna ũguo mĩciĩ-inĩ, ti ngoma na ti mũrata wakwa ndiramũtete. Ũgwĩkwo atĩa tondũ rĩrĩ? Nĩ tũkũhĩga nona kabuku ka Ta rĩu ndakĩona akorwo wĩ cangũra ndĩ choleric. Ĩ, tũtangĩkĩigarania. Tũhana thĩ na igũrũ. Ĩni kwanja ũngĩkĩnogia na ihenya biũ no ngũnogie biũ, ũkĩrĩ o harĩa ũramenya no nginya njikare. Tũrĩa tondũ ũragweta. Ũkũnoga buru kĩroko tene. Niĩ he andũ aingĩ mũno tũtangĩikarania nao, nĩ niĩ njũhĩgaga ngamenya. Ona ndikĩgeragia. Ah, nĩ ũgerangagia we, no ona gũtuĩka ti mũno, mũndũ ehere ũndehaga ihenya rĩ, niĩ ndĩ hakuhĩ kũingĩra raini. Next time ngoka ĩmwe gũkũ kĩnyone gũkũ ta mahũa, mwanjie cũtha igĩrĩ na ikara ithaa ũkĩkene, ndikarakarie boss kegũteithie. Ĩno nĩ nyamũ nĩ aya marutaga wĩra gũkũ Ngai nĩ marĩ ngothi nyũmũ. No niĩ ndamenyire, reke ngwĩre, ndamenyire atĩrĩrĩ, let me tell you something, barothi, gũtirĩ handũ ũkaingĩra ũkore handũ successful harathiĩ na mbere wega, tondũ niĩ nĩ thiĩte show nyingĩ, nĩ ũĩ ndĩ mũrũrangi wa show. Ke ngwĩre, oma oma kĩndũ private ta gĩkĩ kĩna excellence ĩno gũtirĩ, kuna hakuna. Na ndakwĩra ũrore ona ndũrĩa wandĩkĩte mumĩte na nakũu nja, nĩ maregeragia, nĩ maremagwo gũbiti na ihenya kĩambĩrĩria-inĩ, tondũ makoragwo mokĩte na freelance, you are not, na nĩkĩo gĩgũtũma ũ succeed, tondũ kũndũ guothe kwĩna kambuni yothe successful ĩngĩaga choleric thĩinĩ. Na nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa mendete gwĩka kũhingũra mawĩra. Maybe you are a CEO handũ na biũ biũ wethikĩrĩria na gĩthomo gĩkĩ nĩ ũraigua personality yaku nĩ it's wanting, caria manager choleric, you will never regret, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩega na inyuĩ cholerics, mũtirĩ ungumania. Ngai akorwo nĩ white, mugaga nĩ white, ũtigaga ũkĩrigwo atĩrĩ, nĩkĩ ndeka, ndahĩtia nĩ kuga ti white, ndiuma kayuma, ndiuma white, koguo rĩ. Ona kĩhunjio kĩrĩa tũrahunjia hanjui kũrĩ marathikĩrĩria rĩu nĩ mambia kũni understand. Ĩĩ, kwĩ angĩ mona ndĩmathũire gũkũ. Ihi, na reke ngwĩre, nĩwona mũthuri ta ũyũ arĩkia kũgamba ka mũreka atĩa gũkũ, mũtamũrĩ hakiri kamũteciragia, mwacemania harĩa nja nĩwe gũkũgũrĩra nyama, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. We akorwo nĩ wakua, nĩwe wakua. Ta rĩu ngũhe example njega. Ona athuri ta aya mathiaga agatiga thogotha mũtumia nyũmba, agathiĩ. Mũtumia akorwo nĩ wa mĩthemba ĩno ĩngĩ ta melancholy rĩ, agatigwo handũ ecoketie. Mũthuri oka akarigwo nĩkĩ tũtaratheka, nĩkĩ Tondũ mũthuri macio nĩ atiganire nao. Hau augĩire nĩ haugĩire na nĩ arĩkirie, matirĩ ũigo wa ngoro. Reke ngũhe example ĩmwe. Ta rĩu wiki ĩno rĩ, ndĩrakora mention ĩ haha, mention already ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha, tondũ nĩ ĩrĩkĩtie wĩra na nĩ thĩna wa communication. Rĩu niĩ ndingĩ understand nĩkĩ ĩreka haha na nĩ ĩrĩkĩtie wĩra, so Yeah, nĩ ũkarigwo nĩ kĩreka, nake ũrĩa mwene akarigwo no nginya ũngĩanegena, aya matirĩ kĩndũ gĩthũri. Na niĩ nĩ negenagĩra hau, nona hau. Ĩni. Hau ndakĩonera. Aya nĩ arĩa magũragĩra mũndũ baraciari, woyagĩra rwĩmoro na arĩa atakupa matirĩ kũiga magakũhũrĩre mbere. Tũnyonaga ndeterera rĩ, anga to kũriganĩra, rĩu nyenda hau hau. Rĩu nona ũngĩka ũguo mbere ya melancholy, aiguaga nĩ wa mũnyarara, nĩ marĩ gwĩcokia mũno, aiguaga niĩ ũyũ ma anyaraire ma. Na rĩu kana nĩ makuhĩrĩrie haha mathikĩrĩrie. Ha. Gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrabatara moke maikare haha. Mũndũ ũcio aiguaga atĩrĩrĩ, ma mũndũ ũcio ona kũrĩ mainũkaga kũrĩra, mũndũ ũcio wakwa anyaraire, ndonaga ta ndĩ kĩene. Ndana ũngĩ arathekera. Na ndarĩ ũhoro ona ndakorwo kũu, ona in fact ona wĩ wa value actually. Reke njuge na barothi nĩ ekũ ni correct. Most of the times andũ aya rĩ, ma bulldozers rĩ, Ũngĩkorwo wĩ wĩra gwake, he values you. Nyambe ngwĩre number one, angĩko moyaga mũndũ atĩrĩrĩ na ihenya, actually reke njuge wathe ũmwe wao, apart from gũkorwo magĩtihangia mũndũ na mĩario rĩ, tondũ maigaga na rũhiũ kanua hua hua, he kĩndũ kĩngĩ marĩ kĩmahĩngĩcaga. Ũngĩhota gwĩ fake, wĩtue mũndũ successful, wĩtue mũndũ ũramenya maũndũ, angĩkorwo atarĩ na ũyũ nĩ arĩ melancholy ĩmũteithagia kũ balance, tondũ ona ĩ mũhiũki rĩ, nĩ njũĩ ndangĩhĩngĩcwo wĩra-inĩ atĩ ũke na kũu mũhenie no wĩke production njega akue na ihenya. Nĩ melancholy yake nĩ ĩgũgũthima. Ui barothi, ngũĩ mana ndĩrakũmenyire ira. Melancholy yake nĩ ĩgũgũthima, ĩkũngĩnji choleric nĩ ĩgũkwamũkĩra, melancholy ĩmbe ĩkũhold, koguo nĩ ekũ balance. No angĩkorwo mana madamĩrĩ cholerics arĩa matarĩ melancholy rĩ, nĩ ũndũ wa perfectionism rĩ, nĩ analyzaga maũndũ kahora, ĩkamba gũkũiga at bay, ĩgũthimathime. Angĩkorwo atarĩ na kĩheo kĩu na akorwo e choleric, ũke ũmwĩhumbĩire, nĩ makonagwo mũno, nĩ matunyagwo mũno, because nĩ maimpressagwo, nĩ makenagio nĩ mũndũ ũrehota, nĩ makenagio nĩ mũndũ successful, nĩ makenagio nĩ mũndũ ũroneka ta aramenya ũrĩa areka. Koguo rĩ, inegene rĩu akũnegenagia rĩkorwo rĩigana harĩ ũrĩa kwaga gũkuĩte, tondũ manegenaga out of disappointment, tondũ "I did not expect this from you." Niĩ ndira expect you behave ũũ, tondũ harĩa ngũigĩte ndingĩciria no wĩke ũguo. Koguo rĩ, Thĩna ũracokera ciugo ngugĩte mũthenya rĩu. Mwathani. Nginya ngarigwo atĩ ũrĩa ũrathikĩrĩria tũu nĩ njũĩ nĩ araigua rĩ. Are you serious? No. Yeah. Koguo arakaraga nĩ we ndũrakinya harĩa kũigaga, na nĩ moyanaga na igũrũ. If you keep ũgĩkaga wega, aya nĩo magũtigagĩra kĩndũ ta gĩkĩ na gauma agathiĩ, because they are beginners and they are bulldozers. No agũtigĩre ũguo na ume athiĩ, na makwĩhoka, nĩ makwĩhoka. Koguo rĩ, ũcio nĩ kĩu nĩ kĩheo kĩao. Na njuge ũndũ ũngĩ, melancholy nao, melancholic, reke tuge mũndũ angĩkorwo na melancholic choleric, nĩ masucceedaga mũno tondũ nĩ matuĩkaga careful. Choleric melancholies, ndenda ũthiĩ tũtwarane, melancholic choleric, melancholic choleric nĩ masucceedaga after some time. Choleric melancholic masucceedaga rũciũ, ta nĩ ũndũ wa kĩ? Balancing ĩyo nĩ ĩtũmaga matikahĩngĩcĩke njĩra-inĩ. Nayo choleric matindĩkaga na ihenya maka achieve goal, nĩ marĩ factor ya time. Ũngĩkorwo wĩ choleric na wandĩkĩte melancholy, mũgũtũra mũrũagĩra ũhoro wa mahinda, tondũ rĩmũheaga project ya kwĩra ndĩrambĩte gwĩciria, thiĩ Google anga ngarore nĩgetha tũtikae kũ wamwĩra agũre He kĩmbo. Effects ndĩrethaga. Ah, thank you. Kĩmbo rĩ, nĩ wamũtũma agũre kĩmbo, kĩmbo matu agakwĩra atĩrĩ, ndĩrarorete ngona kwĩ Oraimo, gwĩ kambuni ĩtagwo Ngakina. Ĩyo nĩ melancholy, tondũ arenda perfect nawe ũrenda speed, mũgũthanaga ku. Rĩu ta rĩu he angĩ ndĩrenda ũnjĩre nĩa ndĩmatũmire makone kũrĩa tũgacutĩra movie Friday, kuma rũcinĩ makinya nga 8 nga 9. Rĩu acio tũkũmeta atĩa? Nĩ gũkũringana. First wambe ũrore wone kana nĩ phlegmatic. Phlegmatic rĩ, mathiaga kahora maũndũ-inĩ mothe, ti tondũ he kĩndũ mara analyze. Nĩ gwĩcerithĩria kũrĩ andũ tu maceragĩrwo buru, na kĩrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, nĩ maikaraga ũndũ-inĩ ũmwe. They can sit here and do exactly nothing, and that nothing is very important Na inũke kũrĩ o. tauma busy. Ĩĩ, na Na woka mũnogu. wamũrakarĩra, kũringana nake psychologically uma busy. In fact, ona hau arandu nothing rĩ, arĩ o gwetha-inĩ kwa kũrĩa mũgacutĩra Friday, tondũ meciria make nĩ mamwĩrire nĩ andũ arĩa rĩ he karũgano karĩ na rĩrĩ, ĩ nĩ kĩhenjo andũ aya comedians warĩ wa tene, either kĩhenjo kana kĩengei. He andũ mekĩte nĩ kĩhenjo, karũgano karĩa karĩ karĩrĩ, niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, ngũkũ icarekia matumbĩ rĩ, twendie, ndĩrenda gũthikĩrĩria. Ndiĩ kana wakaiguĩte. Twendia matumbĩ rĩ, kana tũkomererie mamwe, tũrĩkie ngũkũ, tũcoke tũciendie, no tũgũre gacaũ kana kabũri, tũkarerarere, tũgũre gacaũ, gakũra kũre gatuĩke ng'ombe. Rĩu at least tũtwarage iria ndĩri, nĩgetha mũthuri akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩgĩraga iye mbeca cia iria. Mũtumia akĩmwĩra, ĩhĩ, nĩ ndĩgĩraga mbia cia iria. Akĩmwĩra, aca, nĩ ndĩragĩra kĩrĩ niĩ mũthuri. Mũtumia akĩmwĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩtuagĩra mahuti ng'ombe, nĩ ndĩgĩraga mbia cia iria. Makĩra, nĩ niĩ ndĩgĩraga, aca, nĩ ndĩgĩraga, nĩ niĩ ngũgĩra, aca, nĩ niĩ ngũgĩra, nĩ ndathiĩ kũgĩra, nĩ ndathiĩ. Makiuma marĩ erĩ mathiĩ kũgĩra mbia cia iria, marakarĩte biũ, magĩcindanaga. Makinya bara makĩrania, twathiĩ kũ Kũgĩra mbia cia rĩrĩa rĩrĩkũ ona matumbĩ marĩ okĩaga. Ĩyo nĩ phlegmatic. Phlegmatic no ume haha ũmũtũme akarore kũrĩa mũgacutĩra, meciria make mathiĩ kũu na atue nĩ athire, acoke akore kaũndũ kangĩ kamũkapche. Maitũ wa ngari ekuma ha 10 aririkane hu tũtinathiĩ, no marĩ he kĩndũ kĩmwe kĩmakomfortaga ona rũciũ no mũthenya, na tondũ shooting nĩ ya Friday, twĩta tũkĩrĩ na Wednesday na Thursday twĩ hamwe. Koguo no nginya ũrorage ũratũma errand irĩkũ, no nginya ũrorage ũratũma errands irĩkũ. Hai haro iria ci mĩciĩ kĩrĩ maũndũ maya tu. Rĩu ũcoke ũnjĩre andũ makaiguithania. Nĩ kũrakara ndũraga ndĩmwĩraga anjũkĩre na cukari ndangĩgũra. Na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ ingĩra mũthuri wakwa ndũmĩre mbeca twĩ handũ twetereire ũguo na ciana, ngamwĩra manjarĩte raini na tiru ĩ haha kinya ndĩhingĩrĩirie andũ ani na mathaa merĩa atera andũmĩra ĩyo haro ĩkũrwo mweri mũgima. Ĩyo nĩ sanguine wĩrire reke ngũtũmĩre oro rĩu ũhoro ũcio ũgĩthirire. Nĩariganĩirwo. Kana choleric, ona choleric nĩ marĩ ũhoro ũcio wa rĩrĩ kwamba gwĩka nĩ ũndũ wa mũnyitaga maũndũ igana. Nĩ ndetĩka ndĩ nawe tũ tarĩu niĩ no ũnjĩre ndũmĩra kĩna ndĩ handũ. Yes. Na ũcio ndiganĩrwo ũkũhũrĩra ngwĩre ke ngũtũmĩre. Yes. Tondũ rĩrĩ mũtwe wanyu ũkoragwo ũgĩthiĩ ta thaa, mũkaga ona mũgeka ũũ, mũgeka ũũ na mũgeka ũũ. Koguo mũndũ angĩtuĩka wa arabu rĩ, inyuĩ ũru wanyu rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũrĩ bunjo. Nĩ mũĩ gwĩtetera, koguo nĩ ũkwĩrania mũndũ atĩrĩrĩ, rĩrĩ ngwĩre nĩ ngũtũma. Ũguo akorwo nake nĩ timid, nĩ melancholy, agacirinkia agaikarĩra mũting'oe. We nawe rĩ, reke ngwĩre haro yũkagĩra ha, mwĩroreri. Ũyũ nĩ choleric. Sawa, na nĩ arega gũtũma. No nĩ anyitwo nĩ maũndũ maingĩ. We wĩ melancholy haha, na nĩ akwĩra nĩ egũtũma, na akwĩra indi akwĩra nĩ ngũgũtũmĩra. Wakira, wetha thayũ, waikarĩra mũting'oe wĩ mũtumia. Kĩrĩa in fact egũgũtũmagĩra mbia ũrĩhe handũ egũgũtũmĩte ũkagũre kĩndũ. Ũkũgũra, no ũkũgũra, no ngatũmire. Tondũ ũngĩgĩikara hau ningĩ My weterere. friend, thĩna nĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgũrire kĩrĩa njugire? Ndĩ ũtanagĩtũma mbia. Ndũngĩndirikania. Ndũngĩikara, ndũngĩciria. Ĩyo kĩrĩ haro ĩtahana. Tondũ wa mbere wakora mũndũ mũrakaru already. Tondũ nĩ ũmũiginoire. Na wamũkũma a shrink. Na wamũiga. Ĩĩ, na wamũiga na shrink, na uga atĩrĩrĩ, Ngai, nĩ ũndũ wa thayũ ndikũmwĩtia rĩngĩ. Nawe rĩ, ũkwendaga ũririkanio bado. Koguo inyuĩ mũbataraga rĩrĩ, cholerics akorwo ũhikĩtio nĩ choleric kana nĩwe ũhikĩire, kana wĩna mũndũ ũcio waku choleric. Kenjikarie gĩtĩ wega. Ũrabatara kiugo kĩmwe. Believe in yourself. Nĩ wona wĩĩtĩkĩtie, ndũngĩkũmwo kire mathaa mangĩ merĩ. Nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ, haha no niĩ ndĩrigia na lawama, tondũ nĩ niĩ ndũmĩtwo ngagũre. Koguo rĩ, I will push my way tondũ in any case, it's my right. So long as nĩwe ugire nĩ egũtũma mũnagi. Ona agamba, ndikwĩrire nĩ ngũgũtũmĩra, ĩĩ ugire nĩ egũtũma ndũrĩ ũratũma. Kiugo kĩu kĩmwĩraga gĩtũmaga aigue na nĩma. Mũgũthe na kĩhoto. Tiga gũikarĩra mũting'oe. These people are not animals. Nĩ gwĩtua metuaga nyamũ. Gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩka ona ũmwe. In fact, ũngĩmũgũtha na reality, nona choleric ũngĩmwĩra, ũngĩmũface na ũma wa handũ abĩrire, aikaraga thĩ aga correct. Andũ aya nĩ maiguĩkaga marĩ arũrũ, but if there are people marĩ correctable nĩ aya. Nĩ mecokagĩra tondũ matiendaga ona gũgũthũkia maũndũ marĩa mambĩrĩirie. Koguo rĩ, ũngĩkorwo wandĩkĩtwo, kana ũhikĩtio, kana ũhikĩire mũndũ wa mũthemba ũcio, tiga gũikarĩra mũting'oe. Keep pushing. Ririkana nĩ ariganĩirwo, na ũmũririkanie kwanja nĩ watho wake kũriganĩrwo. Make sure nĩ aririkana we nĩwe mũhĩtia. Kwĩriganĩrwo. Niĩ ngũthũkĩirie andũ a wĩra Ngai. Niĩ ona ndĩrakena nĩ kwĩmenya. Nao marakena nĩ kwĩmenya, tondũ o ũrĩa mũndũ arespondaga rĩ, nĩ ĩramwĩra akoragwo we ũ. Yeah. Exactly. Tondũ rĩrĩ no ũkorwo ũnguaga na ũru. And my way of solving that problem, hanaga ta ndĩre understand. Tondũ solvaga in a way ndĩragũ correct rũciũ. Rĩu nĩ ndĩmeraga, including you watheka haha nja. Nĩ anjĩraga kaũndũ. Ngamwĩra, wangĩkinya harĩa bara ũkorwo ngũtũmĩire. Ũcio ũriganĩire akanya ndaingĩra live. Yes. Akoria mathaa mangĩ merĩ. Na hĩndĩ ĩyo he kaũndũ gacererwo. Rĩu nake adaptire akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndatũmwo ĩ, ndinatũmĩrwo. Handũ ha ndirikanĩrwo gũthiĩ agũre. Yes. Oka njĩra ndĩragũrire. Exactly. Tondũ niĩ waikara ndĩrona kana ngũre. Bas. Ĩyo nĩyo njĩra. Na mũndũ ta ũyũ nĩendaga ona gwĩtio mbere. Ta ira. Ũkĩmenyaga nĩ rũciũ. Rĩu hau nĩho tũranagia nao. Yes. Nĩ why are you waiting? Ũreterera nĩkĩ nginya the very moment? Atĩ ũndungage ngĩti-inĩ nĩguo ũranjĩra kĩndũ. Rĩu hau nĩho rĩu ũgweterera ũnoge. Nĩ wona personality ici no cio mũpakaga indo mũkariganĩrwo. Ta rĩu sanguines rĩ, sanguines mateng'eraga the last minute, koguo most of the time ona thabarĩ-inĩ nuthu ya indo iria abatiĩ gũkua ndakoragwo nacio. Melancholy, ona ya cholerics bado mateng'eraga ũguo, no angĩkorwo na aspect ya melancholy nĩ ĩmũteithagia, tondũ melancholy amenyaga ndĩna thabarĩ ya mweri wena, ĩĩ, ithandũkũ rĩ nĩ ngũrĩbatara between now na mweri wena, aca ngũrĩiga haha rĩhingũre, nĩngabatara toothpick, ũkoya ũgaikia pa, nĩngabatara kĩna, ĩĩ, gũcokia ciana thukuru rĩrĩa wona marĩte raini mũthenya wa mũico. Andigania rĩrĩ, tũgĩthiĩ Egypt rĩ, thabarĩ twerwo o mweri wa 6. Andũ meke atĩa methe passport ĩno? Ndamĩethaga passport yakwa, ndamĩricivire mweri 6 wa 10 wa 10, ndayabataranagia by date 7. Twathiaga date 7, no ndamĩricivire 6. Exactly. Wa mbere ndũkwaga, you have a way, tondũ energy yanyu no ririkane, we are talking about levels of energy. By the way, personalities are levels of energy. Nĩ ta kĩfluid kĩgeraga mwĩrĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ, andũ aya kĩrĩa marĩ rĩ, adrenaline yao ĩ igũrũ mũno, nĩ mekaga rrrr, no akũndrive ngari mũgere ũguo mũkinye muge ũũ nĩ Ngai watwarithia ĩyo ngari, tondũ they believe in things must happen. Matiũĩ kũhotwo nĩ taxi, nĩo mainĩirwo nĩ Anastasia. Koguo mũthiaga mũnyitĩrĩire kwanja angĩkua melancholy. Melancholy are warriors, maikaraga me worried makiuga, "Oi Mwathani, tũngĩgwa, oi tũngĩka atĩa?" Aya matimakaga, bora tũkinye, twagwa na tũkinye nĩ sawa, icio ti kũgwa ta gũkinya. Koguo nĩ mekaga those things. Rĩu we wĩ melancholy, ũngĩringithania nake mũtikahota, tondũ we agageterera nginya ndagĩka ya mũico na perform na manage gwĩka kĩu mũretanagĩrĩra hamwe. We wĩ melancholy nĩ ũndũ wa perfectionism, ũgakorwo wĩ kahora-inĩ gaku agũtige, na rĩngĩ nĩwe wakũhenirie mweterere, agarũga harĩa mũkorage endege igũrũ, wĩ gũkũ thutha ũgĩeterera passport. Nĩ wega kwĩmenya mũno, nĩgetha rĩrĩ ũtige gwĩka maũndũ ta mũndũ ũcio ũngĩ. Angĩkorwo we nĩ ũĩ biũ biũ ndũngĩhota gwĩka maũndũ ndagĩka ya mũthia, anjia tene. Na we akorwo nĩ ũĩ ndũrĩ energy ya kĩambĩrĩria, tigana na arĩa marateng'era atĩ marenda gwĩka kũgũra kũgũra gwĩka shopping mweri wa 10 na January nĩguo thukuru ĩ December 31 gakorwo ngĩka atĩa? Tũtirĩraha, tũtithiĩ Mombatha 31, ndirĩo nĩ nda biũ, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngeka atĩa? Akĩrĩ guo ũmbĩtwo, my friend. No Ngai angĩkũhe mũndũ ũngĩhota gũkũbalancithia, the best gift ever. Tiga kũmũblock nĩgetha ũtuĩke comfortable. Ta rĩu kwĩ mũndũ wĩtĩkĩtie no arĩhe bithi yothe tondũ ena mbia. Ũngĩ akona aca. Ĩni mbia ici he ũndũ ũngĩ ingĩka. Yamba kũrĩha yothe nĩkĩ? Ĩnĩ matigĩte tũrĩhe maita matatũ, athiaga to the lowest. Akorwo cukuru nĩ metĩkĩrĩtie no mũrĩhe installment maita matatũ, ũcio arĩhaga mau matatũ na tithia atarĩ. No he ũngĩ mũhetwo rũtha rwa kũrĩha maita nginya matano, no arĩhaga rita rĩmwe mwaka akeherera ũhoro ũcio. My friend, ndũkaneringithanie na mũndũ ũcio ũngĩ. Ikara wĩ we, rora mawathe maku, geria kũma minimize. Wa master rĩ, wĩyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, my friend, mwĩ mwĩroreri, ũndũ ũyũ njĩkaga rĩ, ũnjikagia thĩna-inĩ kana nĩ ũndeithagia, nĩ ruo rũndehagĩra kana nĩ kĩ? Ta rĩu tuge akorwo nĩ toguo ũhoro wa kũrĩha bithi, ndũrĩhaga tene, ũrĩhaga wĩ mũcerere, nĩ ũhotaga hĩndĩ ĩyo warĩha the last minute rĩ, is it possible, is it doable? Nĩ ũhotaga gwĩka ũndũ ũcio? Ĩ nĩ accomplishaga ũguo? Ĩ gĩtige kwĩringithania na acio angĩ. Sanguine rĩ, etagĩrĩra mwana ingatwo? Nĩ kũria aingatwo, no na hau aingatĩrwo ũguo, mbia nĩ cionekaga. Ona nyũmba ĩhingagwo buru arĩ ona mbia gĩbeti no yakanyĩrwo. Nĩahinga. Atanagambia kuburika akoragwo arĩhĩte, tondũ nĩoĩ nginya kũteng'era biũ biũ gwatuka. Arabu nĩ arĩ favor. Sanguine. Sanguine nĩ arĩ favor, ona nĩ ekwĩyarĩrĩria kũrĩ o mũhingi wa nyũmba, because if there's something sanguines matarĩ nĩ pride. Sanguines are not proud. Nĩ moĩ kũgwa mũno, nĩ moĩ kũgwa na nĩ moĩ kũhehenjeka, na we ahota gwĩciria nĩ ega biũ, no no gwĩtua gĩtĩrĩ wega enaguo. Ona no akũrĩre maithori wĩcirie ũcio nĩguo arauga, no nĩ maku maithori, nĩwe ndarĩrĩra nĩgetha nyone kĩu ngwendaga. Coke nyume hau. They are the We. best best actors. Anyway, They act. ndinamenya ũrĩa mathaa mathiĩ. Mathire biũ. Nĩgũkwĩrĩte niĩ ndimenyaga onani. Ndarigwo atĩrĩrĩ, thaa inya ĩrorete ĩrathiĩ kũ? Nĩguo ndarigwo oro nani. No kaĩ nĩtwaragia we. Hĩ, We. we. Nĩtwarĩtie. Anyway, Koguo mĩciĩ yagĩre na wendo ti ũrimũ. Rĩu niĩ thĩna wakwa nĩ ũmwe. If at all people andũ no ma understand nyamũ ici tũraria haha. Ĩĩ. Mũndũ emenya na amenye ũcio ũngĩ menake. I think gĩthomo gĩkĩ no kĩhũthe. Mũno. Next time tũkarĩrĩria ũhoro wa phlegmatic na melancholy, tondũ nĩyo nĩ tũgwetete choleric na sanguine mũno nĩ extroverts. Twarĩrĩrie melancholic na phlegmatic in depth, tũrore atĩrĩrĩ, erĩ nĩ ahoreri, difference yao ĩrokĩra ha, mohoti ma phlegmatic nĩ marĩkũ, ĩ namo ma melancholy, hau nĩho tũgakwama next time. Koguo matikae gũkena atĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ nawe twe discuss. Ĩĩ. Tũyanĩka haha mũtwe. Na nĩ wega, by the way, twĩ example, tondũ example ĩyo nĩ yateithia andũ aingĩ mũno. Ĩ, nĩ ta niĩ ngĩraga andũ buru, niĩ ndiũ ũndũ ingĩekire hinyie hai Ngai, arabu ngĩrorwo nĩ mami witũ. Mami nĩ andũ arĩa meĩkagĩra maũndũ ũguo, to nginya ũmũthambĩrie indo, no acithambie mwaka wĩ hau na ndakwĩra gũthambio. Ĩĩ, koguo hana no we eka maũndũ make. Ũgathambĩria Koguo, gwaku. Ĩ, nawe mathĩna marĩa magũkoraga, hũi Ngai, ĩgũconoka mbere ya andũ, gũconoka mũgathiĩ handũ mũrĩ andũ tuge tũ ningĩ cigĩũka gũcenjia rĩ, ndarĩ kayang, ndarĩ o kanini tũmĩaka-inĩ twa 10 na kĩndũ gĩthi 20 hau ũguo. Ndeke rĩu ndokaga kũrora ngeyũria atĩrĩrĩ, ũguo niĩ thiaga handũ tũkerana nĩ tũkũruga, we oya mũcere ũruge, we ona kĩno ũruge kona, ũkarĩkia part yaku na ũga na ũgeka marĩa mangĩ rĩ, ingĩ behave-aga atĩa? Ũgathiĩ ũgacera kwĩna andũ ũngĩtiga wa rũrĩrĩ, my friend, akĩrĩ kinya kĩũndũ kĩngĩkũrehera trauma njũru mũno mũtũrĩre-inĩ. Marigĩtwo ũkarũ waku. Ĩni makarigwo. Ndanara. Ndanara ona nĩ atiga nginya thugu arĩ hau igũrũ taurũ rĩ ĩ thĩ. Ah, kũrĩ andũ mangĩona nĩ matharau watua kwĩ maindi ciĩku ciĩkũĩ gwĩka maũndũ macio. Wacio andũ aigana mahĩtanagia na airĩtu a wĩra, mũirĩtu wa wĩra agakorwo mũtumia ũyũ areĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũgũta ũcio wake na nature yake ya gũkorwo agĩka maũndũ macio rĩ, atigagĩra mũirĩtu nginya amũhũrĩre nginya nguo ciake cia thĩiniĩ. Mũirĩtu wake wa wĩra nĩwe ũmwaragĩra gĩtanda. Mũirĩtu ũcio akĩigua tarĩ ũkombo-inĩ, tarĩ ngombo atuirwo ona na ti kwenda. Nĩ sanguine aretwo na gũkũ bara akandiũĩ agakakoria mwaki ũrĩkũ na ũngĩcemania nake agemete. Ĩ, na nĩ Na uge harĩa oima harĩ ũndũ hara mũhana. Nĩ gũkenga harakenga. Anyway, he tũgũkinyia hau. Kaba tũkinyie. Wandĩkĩri nĩ Ndona ta mzee wakwa hana baruthi. Abaitũ. Nĩ mũndũ. O nĩ mũndũ auga hau. Ĩĩ. Niĩ nĩ mũkoreriki. Mũndũ ũguo rĩngĩ ndĩandĩka atĩrĩrĩ, ndakorwo ndanegenio nĩ kairĩtu gakwa nĩ kũndirikania ũndũ maita mahingo mana kĩriganĩro ma. Ngai. Oi. Ũngĩiga nĩ mix ya sanguine na choleric. Ngai Ngai Ngai. Hĩ, ĩyo Nĩwe nĩ mwĩhe acio aragia 24/7, acio aragia gũkauma mwaki. Hĩ, hĩ, hĩ. No he imwe ndona irabatara ikorwo na mũtumia na imwe ikaba ikorwo na mũthuri. Ĩĩ, wika tu. Tondũ reke ngwĩre, mũthuri angĩhĩtia kwae choleric na mũtumia ndarĩ ũndũ ahana. Ngai ĩ. Ikatwĩkwo Ngai. Concentrate na kamera. Ũkorwo ndũrĩ ũndũ ũhana wĩ mũtumia. Hau nĩho andũ bũrũri wothe ugaga nĩ waikarirwo nĩ mũtumia. Tondũ mũtumia nĩwe ũkaga kauga atĩ gĩkĩ gĩkĩ gĩkĩ, ta imagine mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia wake. Nĩkĩ haha hatarĩ habange? Ngwĩrire anga wĩke anga atĩa? Na ũmenye choleric nĩ marĩ mũgambo, e mũndũrũme kana e mũtumia. Nĩ marĩ voice commanding. Wende kana ndwende. Cia mũthuri aikaraga atarĩ mũting'oe. Ũkĩndĩ mũthuri ũngĩkĩrigwo ategũcina nyũmba. Ĩni. Tũrĩ nũ wahikire. Exactly. Kwanja rokorwo na karĩrĩ nĩo maroragana. Atarora ũrĩa ũranumire, ũranjarĩirie ũru, ũranjororithia mbere ya andũ. Arabu nĩguo choleric mwĩraga mũndũ mbere ya mũndũ. Koguo na mũtumia acokagĩria mũrũme mbere ya ciana. Na akamwona ũrĩa useless. Na akera ciana thoguo nĩ mona nginya ndangĩka ũndũ, tondũ you speak what is in your mind. Mugaga ũguo mũraigua thaa icio. Ndũramenya nginya nĩ ũramũcinĩra mbica mbere ya ciana. Thiĩ ũkamĩthambia rĩ. Ngai, anyway. We. Rĩu rĩ. Tondũ niĩ sanguine ĩrakĩnjina ndĩrakĩenda kũgeithania. Sanguine Grace, shut up. Gũkũ nĩ gwa baruthi na nĩ ũkũingatwo. Mũkahĩra ndĩraigua ndaigua ndaigua ũrĩrĩkia show thaa cigana. Hĩahĩire. Tatuhe namba ya thimũ. 0724 njugange ngageria. 0724. Mũtingĩnjĩka ũguo. 537 530. 537 530. 530. 0724 537 530. Okay. Anyway, wow. Rĩu rĩ mũndũ angĩenda kwaria na Grace Destiny mũno makĩria nĩ ũndũ wa mataro maya ma mĩciĩ sessions ta icio nĩ ũndũ wa gũkĩrora gwaku no korwo nĩ wona waku angĩmenya topic ĩno na amĩthikĩrĩrie ndangĩcenjia tu nĩ kũrakara ekũrakara makĩria. Koguo rĩu ũcio ũrabatara onane na Grace direct, ũcio ndĩrabatara gũthikĩrĩria otherwise ona thikĩrĩria amenya ndangĩcenjia tu no arĩkwĩra we nĩwe ũkwĩragwo. Hakuna kuchange. But no igua nĩguo hau we nĩwe ũrerwo no hake ndangĩigua. Aca. Ĩĩ. Rĩu koguo rĩ mũgeni ona ndĩrenda oke haha koguo ndũkamake. Nĩ nĩwe warĩ wa mbere kũni host ever mũtũrĩre-inĩ wakwa. Rĩrĩa ndariririe mbere ũguo radio-inĩ. Producer mũrehe mũrende. Rĩrĩa ndariririe mbere ũguo radio-inĩ. Wani host. Ndĩoke waja akuje. Ĩĩ tondũ rĩrĩ ũyũ watukania Grace. Ndandukania. Na nĩgetha ũmenye sanguines we attract the opposite. He is a guy and I'm very excited. Yenda kumenya mukuga mugwiciria niĩ. Hey, I'm so happy to see. I'm so happy to see him. Okay. Hi. Ũhoro wa thikũ. Ai. No nginya ũgeithio. How are you? Thank you. No nginya ndagire na ngeithia harĩ kũrigwo atĩ no nginya ũgeithie nginya haya. Ĩĩ no nginya. Wow. See. Good to see you too. Wow. Ĩĩ. Nĩwe wanjĩrire rĩa mbere microphone testing. Aya, serious? Kwarĩ mweri 7 mweri wa November 2009. Sanguine matiriganagĩrwo. This November 7th 2009. 14 years ago. Waragia ũhoro wa kĩ? Ndaragia ũhoro wa kwĩmenya wa destiny, kũ discover your destiny, program ya kwandũka. Aui. Tenda wema? Nenda zako. 14 years later. 14 years later. Yes. Here you are. Wow. Story yakwa ndĩrĩkaga ũtarĩ ho. Na reke ngwĩre. So ndĩ ngũrũmagĩrĩra rĩ. Oh. Nĩngenaga. Nĩngenaga. Niĩ onakwa niĩ ndariganĩirwo tu business ya. Niĩ ndaiguĩra. Ĩhĩ nĩguo. Kwarĩ mweri 7 November. Ona ndingĩririkana. Niĩ rĩngĩkũria rĩngĩũria kana handũ twanonana. Tiga kukuonaga. Niĩ ndingĩũria. Ĩĩ nĩ ũni hosted no mĩeri 3. No nyone mũikaranie nake ũnjĩre personality yake nĩ ĩrĩkũ. Wa mbere nĩ atukagĩrĩrwo. Mũndũ akũinũka na nduma. Tugire icio nĩ a? Ai, nĩ sanguine. Na phlegmatic no mainũke na nduma. But I'm thinking he has a flag, nĩ arĩ na gabati gake ka flag tondũ nĩ mũhurũki handũ mũno. Nĩ mũhurũki handũ, niĩ ndimũĩ makĩria ma hĩndĩ ĩyo. Actually, tũtacemania rĩngĩ. Never. Ndĩmwĩrĩga mĩaka ĩyo. Either December-inĩ hau. But personality imwe nĩ ũcianalizaga ona ũtoĩ mũndũ. Mũthuri ũyũ rĩ, kũu ndamũtigĩte rĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Mũndũ ũtanyenyenyũkaga agathiĩ handũ atakĩrĩ ũru atonaga. Tĩtionaga ũru kũndũ kũu, nĩ mũikari mũno handũ na aya matiteanaga. Mĩaka 20. Ĩĩ ona no andĩti mũndũ o mĩaka 5. Ĩĩ hau rĩ. They don't give up. Tondũ nĩ tũrĩ gũkirĩrĩria. Thank you. Patience is their number one gift. Koguo no ndanyita personality yake mũthuru. Na ona kana werũ na harĩa hahana. Ona ko hahana ũũ. Hakete haha njũĩ. Ingĩthiĩ hage kuma ũguo haha. Nĩ maiganagĩra. Nĩ maiganagĩra biũ na kĩu menakĩo. Matirĩ tamaa na matirĩ ũiru wa mũndũ ũcio ũngĩ. Ona nĩ mahũragĩra mũndũ. Nĩ ũronire kũngĩ kwararie. Phlegmatic. Nĩ nayo ndĩ nayo. Ĩĩ wĩ nayo. Ndiũĩ nĩ portion ĩigana atĩa but you have a nĩ ũrĩ trigger. Koguo thima icio ingĩ tũmenye nĩ kiasi kĩigana. Hau ngoko nĩ hau mwana franga. Phlegmatic. Ĩyo paka ĩyo ndĩ nayo. Na nĩ na sanguine. Nĩ ĩna na sanguineness yake rĩ ĩna charisma. Nĩ ũrĩ nĩ crowd pulaga. So I think you're phlegmatic sanguine or sanguine phlegmatic. Tondũ nĩ ũrĩ audience. Na nĩ ũrĩ warmth. Nĩ ũrĩ ndũrĩ rĩrĩ ndũrĩ mũthinĩkania wa andũ. Ya, hau na hau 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 no no njĩtĩkanie na hau no hau nĩ Kengũria kĩa mũico. Ĩũria. No wĩre mũndũ ma direct maikũmũtura. Ĩĩ, niĩ hana Gachagua. Aje maheni. Ũrekaragia kũrekania. Then wĩna choleric. Anyway, niĩ hakwa rĩ, niĩ nĩ reke njuge ũhoro wa ma. Nĩ ũthayaga? Niĩ nĩ nemagwo nĩ kwĩra mũndũ. Ĩni. Aezi. Tondũ ndahota gũkwĩra, ndiũĩ ũrĩa ũkũ-react. Tondũ nani nĩgetha ngorwo ndigoka show rĩngĩ rĩ ndanjĩrire. O nĩo ndiroka. Sasa rĩ atĩa reke tũkinye mũthenya ũcio ngwĩre. Niĩ nĩ gũkwĩra. Ĩ, ũyũ nĩ we gũtirĩ show nĩ yathirire tondũ ndũngĩ ũreka. Ĩ, niĩ ndikagĩria andũ ĩ. Niĩ ngũria atĩrĩrĩ, yani waruta courage ya kwĩra mũndũ ũguo atĩa? Niĩ ndihotaga. Exactly. Tondũ wambaga gũthaĩrĩra ngoro yake. Nona niĩ ona ũngĩhĩtĩria, no njikare mũno ũgĩkamenya nĩ wahĩtĩirie. Tondũ ndigũkwĩra na no ndĩtue mũno. Exactly. That's him. No hĩndĩ ĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩigua rĩu atĩ mũndũ nĩ athire mũno, hĩndĩ ĩyo nĩgũkwĩra mũndũ. Na mwĩraga ũrĩkĩtie Yes. na wauma handũ nĩ wauma. Ĩĩ. Na nĩ biũ ndũhiũraga. Hau Enda hakuma ũtuĩrie. ndiũĩ. Tuĩrie. Niĩ yakwa nĩ hau hau. Tuĩria wega. Niĩ Inyuĩ ndingĩhota. mũikaraga ũndũ-inĩ mũno rĩ, na inyuĩ mwarĩkia mũrĩkagia biũ. Nĩwona nginya ona ũrĩa mũndũ athiaga mũkawa. For example, ukona kĩndũ gĩtina gũkenia. Nĩ ũrĩa mũndũ atindaga agĩtana kũu akĩaragia, hii ni hoteli gani, simfunge. Niĩ ndigagwo andũ marutaga wĩra ũcio, hinya ũcio kũ. Niĩ kĩrĩa ngũkwĩra rĩ, nĩ ngũkwĩra, no ngũkwĩra professionally. Ĩĩ. Ngwĩre no na mwathiĩ na mbere na kũrugwo na ndi customer wa mbere haha, nĩ rĩa mbere. Ĩĩ. Nĩ mũgũte customer. Yeah. Niĩ ndiũĩ. Ĩĩ Niĩ nĩ ũrangĩtigana hakwa. Cai ũcio nĩ mũhoro no rĩ no sawa reke nyue. Ĩĩ ũyũ no nginya aũnyue. Akiragĩrĩria mathĩna make na mene. Cai ũcio nĩ mũhoro no rĩ. Rĩu he handũ njĩrĩga gũthiĩ. Ndũkũiyũria. Reke nyue tu. Nĩ handũ njĩrĩga gũthiĩ makĩruga ngũkũ ihana cia chicken inn, no itiracama tacio. Na merire atĩrĩrĩ, ngũkũ icio yai no nĩ ngũrĩha. No next time Ĩĩ. mwathiĩ na mbere kũruga ũũ, nĩ customer mũgũte. Yes. Niĩ ndikaba ngarĩagwo nĩ nda. Ũkarĩrwo nĩ nda mbere. Oi, charismatic wega wega. Imagine. Andũ aya makĩhinyagĩrĩrio biũ. Mahinyagĩrĩrio ũndũ wahota. Ta kereke ngwĩre thĩna ũrĩa onetio. Kũrĩ andũ aingĩ mũno njũĩ mena mathirĩ make na mau nĩ kũmetia. Thank you. Anjie rĩu nginya rĩrĩa mamũtunjire no Yeah. ndangĩmũria. Ndangĩhota. Ĩĩ. Ona angĩ no korwo nĩ maranjĩndorera. Kũrĩa ũrathire wakwa no no no. Mũrĩre sawa, itũ sawa. mari tondũ ndakamwĩtie. No Ĩĩ. Ngai nĩekũmũrathima mamũrĩhe. Nĩ sawa sawa. Bwana ingĩkorwo waigua wahinyĩrĩrĩka nĩ thirĩ wakwa rĩ. Ĩĩ. Nĩ We nĩ ũkandĩha. ũkandĩha. Niĩ he mũndũ Imagine. tũraikarire nake mĩaka hakuhĩ mũgwanja. 7 good years. Ndĩronire Mpesa. Arigwo, ici ciauma Ũcio kũ? nĩ Ngai ũragwĩtĩire. Anjĩra atĩrĩrĩ, mũnene, ndũĩ nĩ ũririkanaga gathirĩ gakwa wandĩhĩire nyũmba ka kĩ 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 ngĩkwĩra nĩ ngũgũcokeria. Nĩ hĩndĩ ndaririkana, no hau kangĩ nĩ ngakũririkania. Ena ena arĩhire nuthu ya mbeca icio ingĩ. Na ona icio ingĩ rĩ, nĩ cikarĩte. Ũyũ nĩ egũkũhũra we nawe mbia wathondekire tũthũkũmaga nawe ta ikia mbia ciakwa. Niĩ ndihotaga, nĩ ona kũrandũra. Atĩ nginya mũndũ athiaga na banga. Nĩ Nĩwandĩha kana ndũrandĩha? None. Thikĩrĩria, niĩ kwĩ wabici ndathire njagĩte kũheo title for a whole year. Ĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩra ceki. Ngai. Nginya ũrĩa andĩkaga ndĩkarorete na kũu. Kĩrenda kundora. Nĩyo njetereire nginya ndĩndamĩgĩra. Aya. Nĩ ũhenetie mũno niĩ. Ĩni. Ah, moĩ kwĩyarĩrĩria Ĩkĩandĩkwo na ngĩthiĩ ngĩmĩikia bengi na ngĩona ĩ sawa. Ya thaa ici korwo ndĩarĩ sawa ingĩacokirio kuo. Ĩĩ. Na no ahĩte ihinda rĩake rĩothe akĩrũĩra kĩhoto gĩake. What? Agĩteanagĩria aya. Na nĩ mũmbĩre ti gũbanga nĩ gwĩkora. Ngwĩciria wamĩta fragama Phlegmatic. no nĩ ĩyo ĩyo nĩ ngũti nĩ ngũikara ngĩmĩroraga ĩyo wa barabaraga ya barabara ĩyo nĩgetha menye maũndũ macio mothe Ĩĩ. tondũ ndaigua ta ndĩ namo. Sawa. Na we ũcokaga ũgakora atĩrĩrĩ, maũndũ maya Ngai atũheire me balanced. Ũiguaga maya tarĩ mo mawathe, no ningĩ warora mohoti maku ũgakora kaba ũguo ndombirwo ũguo. Yes, Gwĩkora ũngĩhota in fact rĩ, ngĩrĩkĩrĩria haha rĩ, kĩndũ kĩmwe ngwenda gĩthomo gĩkĩ gĩgũteithie ti kwĩmena na ti kwĩyũraga, nĩ kũhota kũrora maũndũ maya ma balance wĩyende mũno, wanjie kũmenya value yaku kũringana na mohoti maku in your personality. Wow, wow, that's good. By the way, hatirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega ta mũndũ kwĩmenya. Tondũ wemenya Ũgĩa rĩ, thayũ na we mwenyewe. nĩ wĩyendaga. No ũkeĩtĩkĩra. No ũkeĩtĩkĩra na ũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ ona korwo ndĩrero ndirarora kamera straight. Ĩĩ. Nĩ njũĩ he ũndũ ũngĩ njĩkaga na hinya. Ya kabisa. Angĩkorwo ndingĩhota kũrora andũ straight, ingĩnengerwo maũndũ marĩa matariĩ me thutha wa kamera, ndĩmekaga perfectly. Harĩ handũ ndatemwo no no sawa. Ĩni. Nderirwo interview guo o kuu kwao. Tũrarora kamera straight. Atĩ kĩndĩ ndaga kuoya tondũ ndiarora kamera straight. Na tambenya nĩ woe na kamera ciake. Kĩroria na hĩndĩ nĩ kũrũgama ndarũgamĩte. Oi Ngai. Rĩu wĩna ciaku. Ĩĩ, no wĩna ciaku. Ĩno yakwa tũgũtuĩka njĩra. Inamĩte itĩ ũndũ gũkũria kĩũria. Nĩ kwĩĩtĩkĩra. Kwĩĩtĩkĩra. Nĩ kwĩmenya na kwĩĩtĩkĩra. Yeah. Na harĩ mũndũ ũkoragwo rĩrĩ eragwo kaũndũ thĩngĩ ta kau ũguo, Ĩĩ. akeiguĩra tha, Yeah. akemena, Akeraito. akeyaga, akeyagĩra kĩene Yeah. to an extent maũndũ marĩa atarekaga Aha. akora akĩmeka, Ĩĩ. marĩa atareciria no ameke, Ĩĩ. tondũ wa kwĩrwo kaũndũ kanini Tani tu. ndoigire no ngamĩrora straight. Yeah. Yes, ũyũ nĩ mũndũ werirwo No atĩrĩrĩ, ngamĩrora. Mũthĩ ndĩna igĩrĩ ndĩrarora Ĩni, straight. ĩĩ, na hata gũciroranĩria cierĩ ũrĩa niĩ itangĩhota. Reke ngwĩre ta rĩu kwĩna rĩrĩ na njuge ũguo, hena movement ĩranjio nĩ the second lady. Second lady Madam Dorcas, Pastor Dorcas Rigathi, ya kũ rehabilitate the boy child na kũmateithia kwĩmenya. Mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ, ndĩraugire atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie twarie maũndũ maya nĩgetha nginya mũndũ ũcio worĩire njohi-inĩ akĩgeria kwĩhithania, tũtikamũruta na kũmũtunya cuba ya njohi. Ĩĩ, ona ambaga kũgũrĩrwo ya mbere na ya kerĩ, ũnyue ĩrĩkũ ũkamũnengera, ũkamwarĩria, ũkamũtunya njohi ĩyo, ũkamũne we mwenyewe, tondũ nĩwe weteire akĩoya njohi. Mũnyuĩre ũngĩ ndũngĩnyua wĩ nawe mwenyewe, wambaga gwĩte ũkamĩoya. Koguo wamũtunyũkithia njohi rĩ, wamũtiga nakĩ? Withdraw kwanza. Yeah. Withdraw symptoms. Ĩni, mũcokerie we mwenyewe nĩegũtindĩka njohi. So we have to teach kila mũndũ no nginya athomithie ũhoro ũyũ wa kwĩmenya nĩgetha athiĩ, to kwĩ andũ aingĩ tiguo kĩmwana ta kĩu rĩ gĩakũrire gĩkĩhotomagio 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 gĩkĩĩrekia gĩgĩte ũguo athiaga akanyua njohi aikarĩte handũ thĩ, mũgeciria nĩ mũramũwrite off, no angĩeherio umbuthi ũcio wothe wamũkomeire wa kũnyarara, wa kwĩnyarara, aumũkane, ũgakora mũndũ ũcio arĩ very dynamic. Na njugaga atĩrĩrĩ, expiry day ya mũndũ nĩ mũthenya ũrĩa akua. So long as ũrĩa arakua, he is still valid. Harĩ kaũndũ, harĩ ũndũ ũmwe ũthĩnagia andũ na nĩ tũraria ũhoro ũcio mũno. Nĩ tũrera andũ matige njohi, but harĩ ũndũ ũcokaga gũthĩnia andũ mũno, withdraw syndrome. Yes. Nĩ ithĩnagia andũ mũno, Ĩĩ. ũgakora nginya mũndũ nĩ arwara. Yeah? Ĩni, tondũ wa He system mũhunjia- yake nĩ ĩramenyerete. he mũhunjia wĩho ĩ ahoire mũthuri wanyuĩte thigara mĩaka mĩingĩ, no imagine rĩu ĩrĩtwo kuma rũciũ nĩ wahonoka, ĩ thigara nĩ Anyua thigara caitani, nĩ ndũkananyue caitani, rĩngĩ, no ũkagucie rũciũ. thigara rĩngĩ. No mũthuri ũcio rĩ, mũtungatĩri ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. niĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, ndũgũtiga thigara, Ĩĩ. no kĩrĩa ũgwĩka, no nĩguo ũnyuaga ũnyanyie. Yeah. Ũnyuaga cigana mũthenya? Ehe, 10. Ngwa nyua Nyua 10. 9. Nyua 9. Nyua 8 rũciũ. Bas, ũguo Harũrũka. ũguo athire harũrũkĩte ũguo, aharũrũkĩte ũguo, mũico mũico aigua nĩ akũnyua, akerwo wona waigua nĩ ũkũmĩgucia rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mĩte. Waigua nĩ ũgwĩka atĩ waikara na thigara bagiti ya waigua nĩ ũkwenda ũgwĩka atĩ ũkamĩte, waigua nĩ waigua nyota ya thigara, Ũkaruta ũgate. ũkaruta ũgate. Handũ ha kũruta ũroretie kanua, ũkaruta Ĩĩ, ũgĩteaga. yes, hau na hau. No gũtigatigire. No gũtigatigire. Tondũ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kwaga gũtuka, nĩ gũtuka ũndũ ngwĩrĩte barũthi na mwĩroreri atĩ we are spirit, ithuĩ twĩ maroho na nĩ tũrĩ soul, nĩyo meciria, na tũikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Maita maingĩ tũtukanagia indo ici ciothe hamwe tũgaci operate the same. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ njĩra yaguo ya ya mwerekera waguo, roho nĩ ũrĩ njĩra yayo, kũhonoka nĩ haha roho-inĩ. Meciria-inĩ maya rĩ, nĩmo moĩ nĩ ũgucagia thigara, nĩ marĩ programming-inĩ nĩ ũgucagia thigara. Ũyũ na ũyũ maracamanĩria kũ akĩrwo nginya marehe nginya matukane. Na nĩho heragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ rũhiũ rwa mĩena ĩrĩ mĩũgĩ. Biblia yuga separating the soul and the spirit. Gũseparate gũkũ ti gũtinũkania nĩgetha cieheranĩre, nĩ gũteithũrana. Gũteithũrana rĩrĩ, roho wakwa nĩ ũratigire thigara, no meciria makwa matirĩ mararekia. Koguo through kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, kĩrathiĩ gĩgũtonyagia, gĩgĩkũharũkanagia nginya ikanyitana. No ũngĩhana ta watunyũkithia mũndũ atĩ nĩ wamũtunya, tondũ nĩwona gũthiĩ rehab nĩ kwega biũ, no after rehab rĩ, andũ mekaga atĩa? Mũndũ akoragwo anogete nĩ kũrĩha mbeca icio. Koguo mũndũ ũcio auma rehab rĩ, areka biũ agacoka community-inĩ o ĩrĩa ararĩ, o kũrĩa anyuaga njohi, Agathiĩ agathiĩ na na mbere, mbere. mũkanjia kũmũcondemn tondũ hatiagĩrĩ na transition ya rĩrĩ auma kũrĩa rĩ, ainseminatwo atĩa community-inĩ, acokio atĩa, nĩ kwagĩa counselor wa gũthiĩ nake karũgendo akamũteithagia nĩgetha atukane na andũ rĩ, atukana ahana atĩa, arĩa maranyuaga nake mamuona rĩ, matikũmũrehera, ena hinya, nĩ agĩte na ũhoti wa kuga ndikwenda. Ĩĩ. Tondũ matua mangĩ rĩ nĩ maritũ mũno No, mũno, mũno. kũmatua na nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, no ũtue matua mangĩ barũthi, no andũ arĩa ũracera nao rĩ nĩ marakũgucĩrĩria. Na ũgakoraga atĩ makwĩraga nginya rĩrĩa watigire nĩguo yagĩire cama. Na ndũrĩ na rĩrĩ capacity ya kũhota kũmera. Ũratiga Aca. ũrĩa yagĩa cama. Nĩ ũĩ nĩkĩ watiga njohi ndwaneirwo kĩndũ kohe kĩndũ ũraneirwo nĩkĩo kũrũgama nakĩo mbere ya andũ acio meragĩra ona ĩyo mũranyua ndarĩ ho na nĩ ndanyuĩte no ũhana thaa ici rĩ nĩ beta kũrĩ ũguo ũguo ũgũtuĩka ambassador wa kũmagarũra. Na rĩngĩ akorwo nĩ taniĩ niĩ ndiũĩ kũrega. By the way, ndoĩ kũrega. Ui, ui maĩ. Ndoĩ ca. Rĩu nĩ ũkũrengerwo ũkauga inĩ sawa. Nĩ sawa, reke nyutu, reke nyutu ndikamũhĩtĩrie. Ngai. Nĩ ũkũnyua ii nĩ Wĩna sawa. gasanguine, wĩna gasanguine nĩ gũgũthoma thoma makĩria. Yes. Karibu sana, ref. Thank you, thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Ndakena naniĩ. Na ndĩrakena tondũ no tũkĩrĩ haha gũkĩaria maũndũ merĩ matatũ megiĩ kũrĩa mwena wa Matu. Yes. Just briefly, maybe 10 minutes or so. Ũguo njikare o haha? Ikara o hau. Ikara o hau. Ĩĩ, Sawa. we ikara o hau. Ĩĩ, hata gũtuĩka customer. Na kwanza ndĩmbĩte kũrora kwanza, reke njigue na kuona tu. Ĩĩ. Nĩ kũrĩa Matu. Kũndũ kwega mũno makĩria kũrĩa kwĩna wĩigithia mwega thaa ici andũ marorete Matu. Andũ othe marathiĩ Matu tondũ Matu nĩ kũndũ kũmwe gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Na twĩna broti itwĩtagwo ciĩtagwo Marisafi Gardens, na twĩna broti tũrakwenderia harĩa Matu cia 50 by 100 na nĩ ciringi 200, 200,000. Ciringi 200,000. Na tũgakũhe ihinda rĩa kũrĩha na installments ya mĩeri 3. Na kũndũ kũu nĩ kwega tondũ rĩrĩa tũrĩka kuo nĩ watigire gwĩtambĩtio thitima mũno. Maĩ namo matambĩte gũtamba, koguo kũndũ kũu in the next kĩndũ mwaka ũgĩthira rĩ, kũndũ kũu gũtigakorwo kũhana ũrĩa kũhana thaa ici. Na nĩ kũndũ nginya kwĩna ũnoru wa ũrĩmi. Thaa ici nĩ ndarĩ kũ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakora tiga nĩ riũa rĩrĩ rĩracokire rĩrakĩara. Ndengũ nĩ ĩrakũra na njĩra nene mũno. Kũu kwĩna ndengũ. Wakĩona hau opposite he nĩ ndengũ cia. Ĩĩ, nĩ ndengũ, nĩ ndengũ. Green. Ĩĩ, green deg cia iria ciĩtagwo makweni ciumaga mwena ũcio. Harĩ rĩrĩ hena mũthuri tũracemanirie nake. Na mũthuri ũcio tũracemanirie nake rĩ nĩ mũrĩmi mwena ũcio wa Matu. Nĩ ũrĩmĩte kĩ tũtunda tũrĩa tũcungwa tũrĩa twĩna cama tũretwo pixel. Pixel, tũtagwo pixel. Ĩĩ. Na aranjĩrire atĩrĩrĩ, market ya Kenya rĩ tiga rĩu na nja tondũ nĩ tũra exportwo gũkũ Kenya rĩ matirĩ marahota kũhũnia. Matirĩ marahota Pixel kũhũnia. nĩ iria nĩ ya replace nĩ icungwa icungwa rĩrĩ. Yes. Na thaa ici ũngĩthiĩ thoko ciothe ndigũcihe handũ ũngĩaga pixel. Na kau rĩ nĩ gatunda karakũra na njĩra nene mũno mwena ũcio nĩ ũndũ wa mbere nĩ rĩera rĩa kũu tondũ nĩ kendaga Kendaga rugarĩ. Nĩkĩo ũrona kena cama kekĩo kena cama ũguo. Rĩu ũranjĩraga atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ gakĩgũrwo rĩ nĩ ciringi 30 kamwe. Aha, ĩĩ. Nĩguo? Nĩ 30 20 bob. Bob. Now, 25. 25 to 30 na ũkĩhũthĩra ũgĩka mathabu ma ũrĩa wahũthĩra mũgũnda waku na kĩ na kĩ rĩ indo iria ũhũthĩrĩte rĩ tũgatibataraga ndawa wahũraga ndawa rita rĩmwe tu ya yome na kĩ kumanagia na hau rĩ gatunda kau nĩ karacoka wĩkendia ciringi 30 ũguo rĩ mũrĩmi rĩ onete ciringi hakuhĩ nuthu ya mbeca icio. Wow. So Kũringana na unaona production, production ya ya cost. production cost yako rĩ ũguo ũkora atĩrĩrĩ kũndũ kũu rĩ ona ũngĩgũra wage gwĩka maũndũ maingĩ thaa ici rĩ iweterire tondũ nĩ kũrĩ gĩkũra rĩ uge nĩ ũkũrĩma matunda macio na na kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo metagwo atĩa mana mabati metagwo atĩa makorobia. Makorobia. Makorobia gũkũ gũthirĩte makorobia rĩ kũrĩa ũkona Getagwo makorobia hash kana karĩkũ? Hash. Gaka Gũkũ green. gũthirĩte Murang'a kĩrĩa mathirĩ maninĩte hash rĩ andũ marĩ arĩa especially arĩa makoragwo marindaga mwena wa export wa makorobia rĩ marĩkia ma gũkũ rĩ mathiaga mwena ũcio wa Matu Ikamba-inĩ tondũ nakuo nĩkuo makoragwo mambĩrĩria season mathiaga makoragwo me gũkũ off season manakorwo nĩguo makoragwo mekĩrĩa rĩu ũgakora atĩ kũu kwĩna ũrĩmi ũngĩthiĩ na mbere mũno tũrathaga tũraga na mũndũ ũcio akanjĩra atĩrĩrĩ ĩ mũkorobia ũmwe rĩ inaia rĩ nĩ ũrakũhe makorobia 600. Mũkorobia ũyũ ũmwe mũtĩ ũmwe wakũhe 600, 600. So ndacoke ũgũrĩrwo na ciringi 19. Ũcoke rĩu ũngĩkorwo rĩu wĩna Mĩtĩ ta 100. Wĩna mĩtĩ ta 100, yeah? Ũngĩota ta ĩka rĩ, nĩ ũgũkorwo wĩna mĩtĩ gũkinya hau 80 70 hau ũguo 100, yeah? Rĩu kĩnjĩra wĩke mathabu maku wone nĩ mbeca cigana ũngĩkorwo ũthũkũmĩte inaia, na ũcoke rĩu hau no twarie ũhoro wa kwĩna ndengũ nĩ irathiĩ na mbere na gũkũra na pixel nĩ irakũra o hau. So ndũkona atĩrĩrĩ, kũrĩa Matu rĩ, nĩ gũgũkorwo kwĩna ũrĩmi wĩ igũrũ mũno, tondũ wa mbere kũndũ kũu no maĩ, na maĩ ma kũu rĩ, ũndũ ndĩrarĩkirie kũmenya barothi rĩ, base ya maĩ rĩ ĩ igũrũ mũno. Nĩwĩte na gũkũ gwitũ ũngĩgatuĩka nĩ wenja maĩ, ithuĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ igĩrĩ, twĩ rũĩ rwa Bathi na rũĩ rwa Rũirũ. No ũgĩkenja maĩ, ithuĩ tondũ tũngĩenda maĩ ma borehole ũgũthiĩ biti 100 rĩa kĩndũ, tondũ ũrĩa ũrathiĩ ũthiĩte na ũrathiĩ umĩte na kũrĩa rĩ, maĩ mako naguo base ya maĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩ thĩ wĩna gũkũrũ, no waikũrũka na gũkũ ndũĩ maĩ mana gũkũ kĩrĩa nĩ Indian Ocean, so maĩ mekĩ me thĩ mũno. So no kũrĩ haha rĩ, irima rĩa buti 40 rĩ rĩna maĩ. So ũngĩkorwo na buti ciaku 40 hau ũguo rĩ, nĩwona nĩweka atĩa, no hota gũkorwo wĩna ũrĩmi wa kũigana. So twakera andũ mangĩgithia kũrĩa mwena wa Matu, nĩ kũndũ kwega mũno mũno makĩria. Ũngĩgũrĩra broti yaku thaa ici, nĩ ũkũgĩa na mweke wa gũkorwo ũkĩambĩrĩria project yaku ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩambĩrĩria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũramatĩra wega, tũkũrorere wega nginya gĩtuĩke nawe nĩ wagĩteithĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ? Tondũ no twende mũno customer witũ arĩkĩtie kwambĩrĩria kaũndũ thĩinĩ wa project itũ na akahota gũkorwo agĩteithĩka, nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ kĩonereria ona kũrĩ customer arĩa angĩ. Good. Yes. Maybe no wega gũtũgwetera bei. Ĩ bei nĩ ciringi 200,000, broti ya 50 by 100, nĩyo twĩtaga eighth either acre, nĩ ciringi 200,000. Na nĩ tũrakũhe ihinda rĩega, tũrenda gũgũtindĩka no mĩeri 3 ũgeka atĩa, waikia installment mĩeri 3 ũkahota gũkorwo ũkĩrĩkia, na nĩgetha ũgagĩtuka tũgacoka tũgakũnengereria title within 1-2 months, ũgakorwo wĩna title yaku. Yes. Koguo tũraria ũhoro wa ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000, and of course icio ingĩ within 3 months ũgakorwo ũrĩkĩtie. Na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed? Yes, kila kitu. Ũcio tũkũrũgamĩrĩra maũndũ mothe, title deed, everything, maũndũ marĩa mothe mabataranagia kwa mĩgũnda, tũgatigĩrĩra nĩ twakũrũgamĩrĩra macio mothe. Koguo mũndũ ũngĩenda, na no wega ũtũhe location ya harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ. Mũgũnda ũcio rĩ, kuma barabara-inĩ, nĩ tũthiĩte nawe na ũgakĩona kuma barabara-inĩ ya rami main road, na nginya harĩa mũgũnda ũrĩ, it's about 3 kilometers, tondũ ahũthĩra ndagĩka 6 tu peke yake ũgakorwo 6 ũkinyĩte. So na barabara ĩyo ningĩ ũraingĩra nayo rĩ, ti gĩbara, nĩ barabara ĩthondeketwo wega. Na barabara ya maramu. Maramu ũguo nĩ barabara I think iria ndĩo ndĩrarĩ kuo rĩ, nĩ ndatigire ũrĩa kũu governor wa Machakos, Wavinya Ndeti, Wavinya. Ahĩtũkĩire na hau handũ maumĩte na function na hau ũguo, tondũ hau tũrĩ rĩ na Masinga Dam rĩ, ndĩra haraihu kuma harĩa tũrĩ na Masinga town na Masinga Dam. Rĩu ũgakora nĩ hena ka movement keho ũguo, tondũ ndonire nĩ mambĩtie gwĩkĩra beacons cia barabara. Ũguo nĩ kuonania kwahota gũkorwo barabara kau rĩ kahũrĩtwo rami, tũgakora hĩndĩ ĩmwe kahũrĩtwo rami. Yes, so Na nĩ kũndũ actually kwega. Ũmenye ta rĩu ngĩrora bara ĩyo kuma Matu gũka hau ũroka ũrĩ rami igũrũ. Ĩ. Kũingĩra nĩkuo ũraingĩra na maramu. O hanini tu. Na nĩ gabarabara still ke busy. Yes. Ah, koguo nĩ kũndũ kũraikara andũ, nĩ kũndũ gwakĩtwo, nĩ kũndũ kwĩna aikari. Yes. Tũtiraria Akerera ũhoro gwatĩ kwĩna neighbor aikari. etereire tũmũriganie. Kũu kwĩna neighbor. Kũu kwĩna nginya Kwĩna neighbor. already. Koguo opposite ya wa mũgũnda witũ hena kanitha. Hena kanitha wa Redeemed. Ĩ, wa Redeemed Gospel. Na to ũguo tu, hena cukuru wa kwa Kakuta. Kwa Kakuta Primary School. O hau. Immediate ona cukuru nĩ wendetwo mĩonaga nĩ werĩa. Yes. Very good. So koguo mũndũ ũngĩenda aikĩrio mabu, project ĩno nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ĩyo nĩ namba yakwa, no ũke inbox, kana namba ya Jeremiah Kimani, 0723 734 771. Na nĩnjũĩ nĩ maronio mbica, maronio mbica hau nĩ producer ici, no monie mbica ci hau. 0723 734 771, ĩyo nĩ ya RF, na yakwa nĩ 0798 008 008. Ngwĩciria ũngĩ ngwĩciria nĩ mona barabara ĩyo nĩ ya maram. Mbica icio producer aramonia hau. Nĩ barabara njega mũno. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ marona hau, ona tuĩka producer nĩ acieheria na ihenya. Koguo na ikĩngĩ ici ndatigire kũreketio kĩrĩa. Ĩ, Ah, nĩ thi kũrekĩrwo kũgaya. thitima. That Ĩ, means ĩ. within short period of time nĩnjũĩ nĩ gũkorwo ciatamba. Oh, yes. Na thitima itiũkaga kũndũ gũtarĩ andũ. Ndiũkaga andũ nĩ moĩ ũguo. Ĩ. Thitima ta rĩu ũngĩgũra kũndũ gũtarĩ andũ, nĩ ũgũikara mũno mangĩgoka gũgwĩkĩrĩra. Yeah. Yes. Ĩ, tondũ nĩ ciendaga gũgĩkora andũ. Ĩ. Ĩ, ona Ihana ndamũkĩra thimũ. nginya booster cia kĩrĩa rĩ. Hana thimũ. Eh, Na tondũ booster cia ũngiuga- thimũ nĩ itithiaga ũguo. Aca. Ũngiuga atĩ gũkũ gũtirĩ network atĩ moka wĩkĩre booster haha. Ĩ. Mamba kũrora rĩrĩ value ya yanyu rĩ. Ona nĩa matindaga kuo Ndona mũthenya. Ndonire atĩrĩrĩ mekaga value ya angĩkorwo in a year, I think in a month hatirĩ na circulation ya 10 million. Matingĩtira magĩũka. Gũkũ ndĩgĩte twĩkĩrĩrwo harĩa ĩ. Ngĩrwo andũ akayo rĩngĩ marutaga wĩra taũni. Kũringana na research. Kuonekaga gũkũ gũtiratinda andũ. Gũtirĩ na mbeca iraruta wĩra Koguo gũkũ. ona kana tuongereire angĩ taũni. Yongerere ũiria na Hau gũkũ. nĩho ndamenyire atĩ gwĩkĩrwo atĩ ciĩkĩragwo tu. Nĩ maroraga circulation ya Ĩ, mbeca. nĩ maroraga. Yes, maroraga circulation ya mbeca kũndũ kũu Ĩ. ihana atĩa. Yes. Nĩkĩo kũingĩ no ũtinde ũkiuga gwitũ gũtirĩ network. Gũikare ũguo. Angĩkorwo mũrĩ atano. Thama. Ĩ, thama ũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Wow. Ĩ. Rĩu koguo rĩ, Ĩhĩ. namba cia thimũ ciĩ hau ndoiga nĩ 0798008008. Ĩyo nĩ Ĩyo nĩ ya thaka. Ĩyo. Ĩ. Ah, basi. No menye kau nĩ tũrĩa wĩra ũgakũingĩra. Ĩ, koguo main nĩ ramithia nĩ kau nĩ Gakarĩa kana gakũingĩra. 3 kilometers. Ĩ, gakarĩa kiro Gũkũ nĩ mũciĩ mwega. Yes, koguo ya kuref nĩ 07 23 0723 734 734 771. 771. Inbox thaa ici akorwo nĩ ũkwenda broti matu, nĩgetha ũikĩrio mabu thaa ici. Yes, yes. Na thank you kũrĩ andũ ta Susan. Ĩ, Susan eh. Amwe marĩhĩte cash, arĩa angĩ marĩ by the way no ũrĩhe cash. Ĩ. Ĩ. Ann Ah, Njuguna. akina Ann mũtindaga kũmatengũra marĩtwa mothe. Oh. Ĩ, Susan tũkwarĩtie na ndĩhoka nĩ mwaririe nake Ĩ, still. ya. Ĩ, koguo na ti broti nyingĩ ndũgagĩciria atĩ nĩ By the way, nyingĩ. itigarĩte nini mũno. Ĩ, twĩna broti around 22 or so. Yes, yes. Around 22 plots. Na nĩ handũ hega mũno makĩria, koguo ti handũ ũrabatara atĩ gũcitĩra gũgwĩciria ũrĩa hahana. No noguo mbica icio cia kuonia Ĩ, o ũguo nĩguo exactly, hahana. exactly. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda broti hau, please twĩre thaa ici na nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ ka 250,000 by 100 in size. Thogora wa 200,000, deposit nĩ 50,000, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Na no wega ũkĩmenye atĩrĩrĩ, atĩ wona wagũra mburoti ĩyo, wĩna handũ ũngĩhota gwĩka ũndũ, no ũrĩme, no wake, no wĩke ũrĩa wothe ũkwenda naho. Koguo ndũgirĩtio kũrĩma na ndũgirĩtio gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Otherwise kwĩna njirani. Shopping center ya Masinga kuma hau nĩ ndagĩka cigana? Ona nĩ hanini, ona wĩ hau Andũ nĩ mũgũnda-inĩ ndagĩka rĩ. 10. Ona wĩ hau mũgũnda-inĩ rĩ, Ĩ. nyona nyũmba cia Masinga town. Yes. Yes. Ĩ. So it's a nice place. Na kuma Matu town gũka haha is around 20 minutes or so. Yes. Ĩ. Ĩ. Tondũ bara ona igua nĩ aramia at least nĩ kĩna tũmarima marima. Ĩ, Tondũ ĩ, no rĩgĩũka gũgĩthondekwo rita. But- Ndagĩka 15 nginya ndagĩka 20 kuma Matu town Ĩ. wĩ hau na no igua nĩ bara ya rami ndũrĩ handũ ũrahutia. That is it. Ĩ, nĩ kũndũ kwega na nĩ bypass Ĩ. ya Kivandini Ĩtagwo- Masinga bypass. Yes, Kivandini Masinga bypass. Good, koguo ũka inbox twaranĩrie wĩgwatĩre mburoti gatagatĩ ga icio itigarĩte, around 22 of them. Koguo ũngĩoya kaburoti onawe hau, na no wega kuoya tũĩrĩ tondũ mana woe space nene, no ũrĩme na no wake na no kega ona gakũiga, tondũ rĩngĩ no ũkorwo hihi ndũrenda gũthiĩ gwaka mũciĩ wa gũikara thaa ici, ũrenda kambe gaikare hau. Yes. It is a nice place ga gwĩka atĩ ga kũiga na karĩ handũ very prime. Koguo no iguage tũthimũ tũrakũria kana no wendie. Ĩ, tondũ nĩ handũ harakĩhetũka ngwĩciria no nĩ mona tũikaire thĩ ngari ikĩhetũka na nduthi. Koguo nĩ handũ very strategic, handũ bara-inĩ. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara, producer no tuonie mbica icio rĩngĩ nĩgetha mũndũ ũkwenda ũke inbox yakwa kana ya RF 0798008008 kana 0723734771. Ngwĩciria tũrathiĩte break nene mũno makĩria, twarĩire thigũkũ ngĩcoka ngĩthiĩ Egypt. Hey, by the Rĩu way. nĩ twacokereria. Ĩ, tũrĩgaine nayo Nĩgetha kwa kahinda. tũkĩrĩkĩrĩria. Tũtanathiĩ kũrĩa Kũrĩa kĩrĩa? Ĩ. Kwarĩ Misiri. Kwarĩ Misiri. Na Kũrĩa nĩwonire marenge? Marenge Ĩ, maku ti itherũ. wamonire? Marenge mathirire. Ngai. Na nĩwe marenge macio nĩ meroni. Nĩ meroni? Ĩni. Are you for real? Ĩ, nĩ Metaga kĩrĩ- marenge rĩngĩ handũ ha macite meroni. Atharĩ Matakĩrĩ na mang'ũrĩko gĩthũngũ marĩa marĩ Nĩ namo. gũthũkia kĩrĩa. Ruo rũrĩa marĩ Kaba naruo tũke rĩ. tũkarĩe meroni. Ici akĩrĩ na cama. Ĩĩ, ũngĩthũra meroni, handũ ha gũtinda By the way, gũkũ. nona nginya kũrĩa matu nĩ kũrakũra meroni na njĩra nene mũno. Kũrĩa rĩ, nona matunda nginya he gatunda kangĩ getagwo pama pomegranate. Pomegranate. Eh, pomegranate. Ah. Ĩĩ, gakũraga kũu mũno. Harĩ ũndũ harĩ ũndũ getagwo na rĩtwa rĩngĩ. Pamo tiũĩ. Ĩgĩ- sawa, ehe. Niĩ ndĩkoe pomegranate. Karĩa gakoragwo na tũbegũ tũingĩ thĩinĩ na nĩ gatune. Ah, hena icungwa, hena Ĩĩ. ikorobia. Gakĩgana thũmbĩ. Meroni niĩ ti kwĩrwo nĩ gũcirĩa. Cia He kũu. hĩndĩ ĩngĩ ndendagia matu na tũgĩthiĩ kwĩ mũthuri warĩmĩte matunda ma mĩthemba yothe twarĩagĩra meroni mũgũnda. Ĩĩ, ndĩna video icio tũkĩrĩra meroni mũgũnda. Koguo ũrathiĩ ũga point ĩno Anyway. ũgatinĩrio. Wow. Ĩĩ. By the way, kĩrĩa ndĩramenyire kũrĩa rĩ, Tũrathiĩ. sorry to say rĩ, nona kũndũ kũrĩa eh, gĩkũyũ rĩ nĩ kĩrehete ũndũ ũngĩ wa mwanya kũndũ kũrĩa. Yes. Eh, andũ acio nĩ makoretwo na mĩgũnda ĩyo na nĩ makoretwo nayo ihinda iraya no matirĩ mamenya bata wa mĩgũnda ĩrĩkũ. So tĩri wakuo rĩ Ĩĩ. nĩ tĩri mũnoru mũno na nĩ tĩri wa matunda. Kũu kĩrĩa gĩkũraga mũno rĩ ona ti mbembe ta matunda. Nona matunda kũndũ kũu Ũngĩrora rĩrĩ. ũngĩthiĩ kũrĩa arĩa mambĩrĩirie kũrĩma ndĩrakora kũrĩa na mũthuri mũrata wakwa kũu ũrĩmĩte matunda macio. He is making a lot of money. Rĩu ithuĩ kũrĩa twathiaga rĩ, twathiaga tũkainũka na meroni, tũkainũka na marenge, tũkainũka na mababaĩ. Ngwĩciria video icio na nĩ itũraga online ũngĩ nĩ ngũgũtũmĩra wone. Tũkainũka na matharũ, tũkainũka na mboga, tũkainũka na nyanya, twainũkaga na indo cia mĩthemba yothe. Yothe. Iria ciothe ũngĩkora thoko. Ĩĩ. Na itirahũthĩra maĩ maingĩ. Wow. Eh, itirahũthĩra maĩ maingĩ no kĩndũ kĩnini ũgacoka tondũ tĩri nĩ mũnoru rĩera narĩo nĩ rĩega nĩndahota gũkorwo gĩbĩba tiga andũ mugaga atĩ nĩ rĩera kwĩ riũa kwĩ riũa nĩ kũndũ guothe no kũu nakuo rĩ indo ciaku nĩ ikũraga na njĩra rĩu ciahĩa na riũa rĩu rĩ ikagĩa na cama makĩria. Good. Kana indo cia ndigana mwathiaga na kũu gĩthaka ũgakoraga itunda rĩa gĩthaka rĩna cama Ĩni. gũkĩra rĩrĩa mũhandĩte. Ĩni nĩ gũkorwo ĩtegũtangwo. Nĩgũkũrio nĩ Ngai mwene. Ĩĩ, tondũ nginya tĩri harĩa rĩrĩ rĩ tĩri ũcio nĩ mũnoru na natural nĩ tĩri ũrĩa ũnorete naturally ti tũyũ wa gwitũ wa gwĩkĩra bataraitha wĩkĩre thumu nĩgetha atĩ icio indo icio ikũre no gũkũ irakũra o wega. So ũngĩũka kũrĩa matu ũka nĩgetha ũigithie na Mali Safi Gardens na ithuĩ nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ tũkũnengereria title yaku na nĩgetha onawe ũgagĩkenaga wĩna gataito gaku na ũngĩũka ona wenda kũgũra twĩrĩ wenda kũgũra ĩka no ũgũre ĩka yaku nĩgetha wĩigĩre ũkahota gũkorwo ũkĩrĩma wega tarĩ na ũhoro wa gũtangĩka ona hanini. Good. No mburoti 22 itigarĩte kũngĩkorwo nĩ ũkwenda ĩmwe ya gatagatĩ ga icio nĩ gũka inbox wĩikĩrio mabu na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria project ĩyo oro na ihenya. Thank you so much, tũgũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda. May God bless you so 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 much. Mũndũ ũguo Luce Wanjiko Madziuk, wow, I have seven plots those sides, nitapanda hizo matunda na dengu. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa manaigithia na nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndendagia kũu tene. Wow. Ĩĩ, na ti wa rĩu. Ta mũndũ arĩa one ta nĩarĩme ũguo ĩ Ĩĩ. ataona. Na Madziuku nĩ oĩ matunda macio twarĩagĩra mũgũnda. Ĩĩ, twatinagia meroni mũgũnda ũkamĩrĩra mũgũnda. Ĩĩ, fresh. Tũrathi rĩ tiga tũrarĩire meroni andũ tũrathi kũrĩa rĩ meroni aka tũthiĩ tũkarĩe meroni. Ĩĩ, koguo thank you so much, ũkĩgĩa na mahinda mega na ũgĩe na ũtukũ mwega na we ũkĩrĩ wĩra-inĩ ũkĩgĩe na mũthenya mwega. God bless you, have a good night. Thank you.